Philippians 4:13 nĩhotaga maũndũ mothe na ũndũ wake ũrĩa ũheaga hinya. Rĩngĩ nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Thengio, tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Reke ituhoe. Nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ, rũrũ mũthamaki mwega ũtwarahũrire nĩguo tũke thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani. Twakĩneana moko-inĩ maku Jehova Ngai nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũtwarane na ithuĩ Jehova Ngai, ũtũtungatĩre na ũtũrathime. Nakĩo kĩrĩa kĩũru kĩngĩgiria kĩngĩũka nĩguo twage kũigua kiugo gĩaku Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũbangĩire Mwathani, wĩtĩkĩre gũtweheranĩria nakĩo Jehova Ngai, na nĩguo tũgĩũka kũmathio ũthiũ waku Mwathani, ũtuonekere na ũtwĩke wega nĩ twagũthaitha. Tũrathimio mũndũ na rita rĩake Jehova Ngai, na ũtũtungatĩre nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Tũkĩambĩrĩria service ya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani, tweneana moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha wega waku ũtwĩke wa gũtuonekera. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Mwathani arogocwo. Rekei tũthiĩ na mbere na gũcũkũra kwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire marĩa maũthingu, nĩ ahonokagia muoyo wake atũme ũtũre. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa, na wĩhia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Tũthiĩ page 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na tũmoimbũrage na atĩ tũmagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ ngoro iria iheraga na ikamũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, na ũndũ wa mehia macio maitũ na ũndũ wa ũtugi wake, ona ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria twĩkage
ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega twagĩte moimĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoyaga maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, na nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, ngĩwĩtha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgatura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũũmĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũigue tha iria nyamũku, Ngai kĩrĩrĩra mekũmbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ, na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahooreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Tuge ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ tũtũ gĩa gũtũigana, tũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ. Mwathani hoho tũteithie. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, na ũrĩa gũtahire, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina Venite, nĩ tũkũina rwĩmbo namba 251 iria njerũ na 195 iria ngũrũ. Ngũka ndige nduma na kĩeha, tũtongorio nĩ kwaya. Oh
ithuĩ tũigue ithomo rĩa mbere. Ithomo rĩa ũmũthĩ rĩkuoneka thĩinĩ wa Thaburi 133 kwambĩrĩria hau kamũhari ka mbere nginya hau kũrĩkia. Namba cia kuona na ihenya nĩ 747. Thaburi 133 kwambĩrĩria hau kamũhari ka mbere nginya hau kũrĩkia mũhari wa ithatũ. Namba cia kuona na ihenya nĩ 747. Niĩ tũgũthoma na inyuĩ rĩtwa nĩ Eunice Ruo, na Jesũ nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Angĩkorwo nĩ muonete no tũthiĩ na mbere. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno atĩa andũ arĩa marĩ amwe gũikarania o maiguaine, no ta maguta mathaka me mũtwe makĩnyũrũrũkania na nderu, o nderu ya Harũni, magakĩnyũrũrũka nginya ngingo-inĩ ya kanjũ yake. Ningĩ nĩ ta irera rĩa Herimoni rĩrĩa rĩgũagĩra irĩma cia Sayuni, amu nĩkuo Jehova athanĩrĩire kĩrathimo, na nĩkĩo muoyo wa tene na tene. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Thengio Waruo nĩ tondũ wa gũtũthomera kiugo. Kwaya ũgoce Ngai na rwĩmbo. Oh
Thank you. Kwaya nĩ kũgoca Ngai wega na rwĩmbo rwega. Tũigue ithomo rĩa kerĩ. Kuoneka ibuku rĩa Aefeso mũrango wa 6 kwambia kamuhari ka mbere nginya ga kenda. Aefeso 6 kwambia kamuhari ka mbere nginya ga kenda. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1333. Nĩtũgũthoma na inyuĩ njĩtagwo Nyambura wa Mbuthia na ndĩ mũhonoku, ndĩ mũigĩrĩre moko na ndĩ mũbatithie. Ngai tũgwatanĩre. Inyuĩ ciana-rĩ, athikagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩgũkorwo gwĩka ũguo-rĩ nĩkuo kwagĩrĩire. Tĩa thoguo na nyũkwa, rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro, nĩgetha maũndũ maku magacĩre na ũtũũre hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ. Na inyuĩ maithe-rĩ, mũtikanarakarie ciana cianyu, no kũrera mũcirerage na mũtaranĩre na mũrutanĩre ũrĩa wa Mwathani. Inyuĩ mũrĩ ngombo-rĩ, athikagĩrai athani anyu, athikagĩrai athani arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ, na mũmetigagĩre mũkĩmainainagia mũtarĩ na ũhinga ngoro-inĩ, o tarĩ arĩ Kristo mũrathĩkĩra. Mũtikanarute wĩra o hĩndĩ ĩrĩa mekũmũrora o ta mũgwĩcukumithania nao, no rĩrĩ mũrutage wĩra mũrĩ ngombo cia Kristo, mũgĩkaga maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo mwendeire na ngoro. Ningĩ-rĩ, mũrutage wĩra wanyu wa ngombo mũtarĩ na kĩnyiria, ta arĩ Mwathani mũratungatĩra ti andũ, mũkĩmenyaga atĩ o ũndũ ũrĩa wothe mwega o mũndũ ekaga arĩ ngombo kana atarĩ ngombo-rĩ, nĩakagwata o kũringana naguo harĩ Mwathani. Ona inyuĩ athani-rĩ, ĩkagai ngombo cianyu o ũguo na tigagai gũciĩhĩtĩra, mũkĩririkanaga atĩ Mwathani wao na nowe Mwathani wanyu arĩ o kũu igũrũ-rĩ, nake-rĩ ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Icio nĩ ciugo cia Ngai. Thank you. Nĩ tondũ wa gũtũthomera ithomo wega, mahinda maya rekei tũrũgame tũnyitanĩre tuge wĩtĩkio wa atũmwo. Ngai ithe mwene hinya wothe, mũndũ wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa mĩoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩtũkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgarũrĩku, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Kei tũhoe. Ithe witũ wĩ igũrũ,
Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na tha ciaku ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ. Ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya. Kiumia wa 10 thutha wa utatu rekei tuhoye. Mwathani uyirwo nĩ tha, tega matũ maku twagũthaitha uthikĩrĩrie kũhoya gwitũ ithuĩ ndungata ciaku, na nĩgetha tũhoye maũndũ marĩa tũkũhoya ũtũme tũhoyage maũndũ marĩa marĩ gũkenagia. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya. Nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wenda ihĩtie twĩhũtĩhondewe tũtige kũrutĩra hinya wa Mungu witũ wothe wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Tũhoe twĩ hamwe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe tũme na tene, nawe tũme Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Ngwĩta praise and worship yũke haha igoce Ngai, na atumia othe Mothers Union othe mwĩtĩkĩre tũke tũnyitanĩre na praise and worship nĩguo tũgoce Ngai. Netodie, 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 nyobaine. Papa dagosirere amajerire, dagosirere amajerire, dagosirere amajerire.
ukangora mũrũthi wa Juda ukangora mũrũthi wa Juda ukangora yakwa ukaũndathi na woka nĩngũgaca ukangora na woka nĩngũgaca ukangora na woka nĩngũgaca ukangora yakwa ukaũndathi. Haya makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono yako useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Abararia moko maku ugene mwathani. Moko ugene mwathani. Na yoyo wanyobire ndi mwendete. Yeah.
ũcio twaranĩte nawe kuma kiumia rĩrĩa rĩ warĩ haha agũgũkũingĩra agagwĩka maũndũ manene ũtangĩhota gũtarĩria nĩguo ngoro yaku nĩrambararia Mwathani rũciinĩ rũrũ rwega ũmwĩre nĩ Ngai mwega ũmwĩre nĩ Ngai ũhetaga ũmwĩre gũtirĩ Ngai ũhana take nĩ Ngai wa ngai ciothe nĩguo nĩũracokeria Mwathani ihinda rĩrĩ ngatho nĩ kũmenya tiga nĩwe ndũngĩrĩ ho tiga nĩwe ndũngĩraina kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ mwega Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ mũtugi Ngai witũ nĩ mũnene na ndahotagwo tawala maisha yangu tawala maisha yangu tawala maisha yangu Bwana tawala maisha yangu tawala ewe Bwana. Nĩ thengio ithe witũ wa igũrũ mũthamaki wa thamaki nĩ twakũgoca twagũkumia twagũtĩĩa ithe witũ wa igũrũ twagũcokeria ngatho rũciinĩ rwerũ Mwathani mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku Jehova nĩ ũtũrehire ithe witũ wa igũrũ na ũndũ wa gũtwenda watũrehe ithe witũ ũtũroretie thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru Mwathani nĩgetha tũke ithe witũ wa igũrũ tũgũcokerie ngatho nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ kiumia kĩrĩa twĩrĩaga haha nĩ wacoka gũkinyĩria kiumia kĩngĩ ithe witũ wa igũrũ na no ũndũ wa tha ciaku mũthamaki wa thamaki na nĩkĩo twahera mehia mothe ithe witũ wa igũrũ maitũ na mairuka citũ Mwathani mwega twahera twĩ mbere yaku ithe witũ wa igũrũ tuohere Jehova tuohere ũtũnyamarũre Mwathani nĩ tondũ nĩ maratũnyamaria twahoya kuoherwo nĩwe ithe witũ wa igũrũ ithuĩ na andũ aitũ Ngai ciana citũ na mĩciĩ itũ nĩ twahera mehia mothe marĩa twĩkĩte Mwathani twĩkaga tũtekwenda ona rĩngĩ Ngai witũ tũgeka no tũrĩka nĩ twahoya kuoherwo nĩwe no gĩũke Mwathani mahinda maya Ngai nĩ tũrakuona nĩ tũkuonete kuma rĩrĩa tũtonyire gĩikaro gĩkĩ gĩaku Ngai witũ nĩ wambanĩrĩirie na ithuĩ oro wega Mwathani na nĩ tũkwenda ũtwarane na ithuĩ ũguo twaranĩte na ithuĩ no tũkinyĩrĩrie wega waku Ngai ũtũrehire nĩ ũndũ tũke tũiyĩre kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai na nĩkĩo rĩu tũrĩ mbere yaku tũgĩkũhoya Ngai nĩgetha ũtũharũrũkĩrie o ũmwe rita rĩake Ngai witũ na nĩgetha ithe witũ wa igũrũ tũgĩcoka kuma nyũmba ĩno yaku tũthiĩ tũkiugaga nĩ tũkuonete ona tũkĩinũka tũinũkie irathimo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ gĩũke Ngai witũ nĩ tũkwĩrekereirie tũhingũrĩte ngoro citũ tũciroretie na kũrĩ we rũciinĩ rwerũ Ngai nĩgetha ituĩke cia gũtungatwo nĩwe tũtuĩke a kũrathimwo nĩwe Ngai maũndũ-inĩ mothe twĩna mabataro matiganĩte o mũndũ rita rĩake Ngai na tondũ tũgĩũka nĩ tũkire mũndũ akiugaga ũrĩa ekugaga na ngoro yake o akĩhoyaga ihoya rĩrĩa ekũhoyaga Ngai rĩ ũka ũtuonekanire ũka Ngai witũ ũgĩe hamwe na ithuĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtũkinyĩtie hau thengio nĩ kũrũgama na ithuĩ thengio nĩ gũtwenda ithe witũ wa matu-inĩ tondũ nĩkĩo tũheire mĩhũmũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ wa gũtwenda Ngai rĩu twĩrekereirie na kũrĩ we Ngai witũ na tũgakwĩra atĩ o ũguo ũraheire mothers kiumia kĩega Ngai witũ rĩ marambĩrĩria wĩra waku gũcangacanga ithe witũ wa igũrũ matũũra-inĩ rĩ na wacoka watũhe mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthia wao rĩ Ngai wa ũnene rĩ ithe witũ wa igũrũ tũrakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũtũhotithĩtie nĩwe ũtũkinyithĩtie hau ithe witũ wa igũrũ nĩ marutĩte wĩra waku Mwathani na toguo mambĩrĩirie twakũhoya Ngai witũ ũtwaranage nao mahinda me mothe ithe witũ wa igũrũ ũmekagĩre maũndũ mega nĩ tondũ onao nĩ maragũthiĩra Ngai witũ no mahe hinya wa gũgũthiĩra Ngai ihinda rĩrĩ gũtanatuka tondũ ũtukũ woka Mwathani tũtihotaga gũcoka gũthiĩ Mwathani ndakĩmaneana na igũrũ wa mathe acio othe ithe witũ wa igũrũ na nĩgetha ũtuĩkage wa kũmeka wega na ithe witũ wa igũrũ tuĩkage Ngai witũ ngo yao mahinda me mothe tũtoranĩrie ithe witũ wa igũrũ thũ ti mũcukani Ngai nĩ tondũ nĩ ehĩtĩte ithe witũ wa igũrũ na mĩciĩ nĩ arenda gũthiĩ akĩmomoraga mĩciĩ Mwathani no ithuĩ tũrakũhoya Ngai witũ atĩ ona kwamomoka ndũkareke ngoro citũ ituĩke cia kũrwo nĩ hinya ndũkamomore ngoro citũ Mwathani nĩ twĩrekereirie na kũrĩ we nĩgetha twĩkĩrage hinya Ngai witũ
nĩ tondũ tiga nĩ worũgamaga na ithuĩ tũtingĩhota kwĩhanda Ngai, no gĩũke Ngai ũthondeke mĩciĩ itũ. Tũkwĩrekereirie Ngai mĩciĩ-inĩ ya ciana citũ, tũgakwĩrekereria mĩciĩ-inĩ ya tũcũcũ twitũ Ngai, tũgakwĩrekereria mĩena yothe Ithe witũ wa igũrũ. Na nĩkĩo Ithe witũ wa igũrũ tũtũnganagia tũgatuĩka andũ a gũkũhoya na gũgwĩta na gũgweterera. Nĩwe tũcũthĩrĩirie Ngai ũkĩharũrũkie wega waku thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ciana citũ Mwathani tũkamaneana na kũrĩ we. Tũramagucia tu Ithe witũ wa igũrũ matuĩke a gũkaga tũkanyitanagĩra nao Ngai, tũgucĩrie tũrehere Ngai witũ nĩgetha tũnyitanagĩre nao Mwathani mwega. Twakwĩrekereria mahinda maya Ngai, na twaneana kanitha witũ mũtheru Ithe witũ wa igũrũ, twambĩrĩire kanitha ũyũ wa ACK Ithe witũ wa matu-inĩ, bicobu witũ na anene ake Ngai arĩa me thutha wake Ngai, na tũkaneana atungatĩri Mwathani, twambĩrĩire mũtungatĩri ũyũ witũ Mwathani mwega. Tũkoiga nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete kĩheo kĩega thĩinĩ wa nyũmba ĩno itũ Mwathani. Mũndũ twaranaga na ithuĩ wega, ũkinyaga makinya marĩa magĩrĩire na agatuonereria ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ thengio Mwathani, mũthiagĩre mahinda mothe rĩrĩa aragũthiĩra. Mũciĩ wake Ngai nĩ guoko-inĩ gwaku gũtheru, ũkoragwo nĩwe wĩkuo mahinda me mothe, andũ ake othe tũkamakaba na thakame yaku Ithe witũ wa igũrũ. Jesũ mwega ona mũhunjia twĩ nake haha, onake Ithe witũ wa igũrũ arutaga wĩra waku na ngoro ĩmwe, onake mũthiagĩre Ngai, no mwĩkage wega mũhumbage riri waku hĩndĩ ciothe, ona gwake mũciĩ Mwathani tũkamaneana na igũrũ. Mwathani mwega gĩa hamwe nao, ona leaders arĩa ũtũhete Mwathani, othe nĩ guoko-inĩ gwaku gũtheru, tuĩka tu wa kũmagitagĩra mahinda me mothe. Ithe witũ wa igũrũ nĩ makoragwo nĩ maũndũ na igũndũ ona tondũ nĩ andũ, na Ithe witũ wa igũrũ magwĩta ũgetĩkĩra kũmeta, tondũ maũndũ nĩ maingĩ Ithe witũ wa igũrũ mangĩcokia mũndũ na thutha. Twakũhoya Ithe witũ wa igũrũ ũrĩa twambĩrĩirie gũka harĩ we rĩ, ũrĩa watũgucirie rĩ, ũtũre ũtũgucĩtio hau ithuothe Mwathani, tũtigatuĩke a gũcoka na thutha. Marigĩrĩrio Mwathani twahoya magakorwo me marigĩrĩrio mega. Mwathani nĩ twahoya na twahũrera bũrũri witũ. Jesũ mwega na mũigua-tha nĩ tũraigua tũkĩũrwo nĩ hinya ona tũgateta mũno Mwathani. Nowe Ithe witũ wa igũrũ nĩwe wonaga ituri ciothe, na wonaga kwĩ nduma na kwĩ riũa ona kwĩ ũtheri Ngai. Wonaga na kũu thĩinĩ kũrĩa ithuĩ tũtangĩona, meciria maitũ Ithe witũ wa igũrũ kamona, na nĩ ũrĩa Ithe witũ wa igũrũ arĩa tũrarangĩrwo na arĩa tũragitĩrwo na arĩa tũrathwo, ũrĩa tũraria na ũrĩa tũreka. Na waya matũtongoragia na tũthuraga tũkona nĩ agĩrĩru Ngai rĩ, nĩ ũrĩa mareciria. Tũragĩkũnengereria othe Ithe witũ wa matu-inĩ, ũtuĩke wa kũmaka mwako mwega Mwathani. Ithe witũ wa igũrũ ũrutũrũre ũru wothe ũrĩa ũngĩrehwo nĩ ũrĩa mũru wa kũhurunja, wa kũharagania bũrũri witũ, wa kwenda Ithe witũ wa igũrũ tũikare na mũikarĩre ũtarĩ mwega, wa gũtũtururia Ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩwe twaregana nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova. Twagwĩta mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩwe wĩna hinya na ũhoti Ngai witũ. Tũhotanĩre wendi witũ Ithe witũ wa igũrũ ndũngĩtũma atĩ gũikare wega tondũ ũrĩa tũrenda, no Ithe witũ wa igũrũ we wĩho, waria kiugo kĩmwe tu no gũkwagĩra. Nĩwe tũcũthĩrĩirie, nĩwe twĩhokete, nĩwe Mwathani witũ mbere thutha na mwena mwena. Gũtirĩ ũngĩ tawe na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai. Ithe witũ wa igũrũ nĩ twĩhokete rĩtwa rĩaku itheru, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũgũcũthĩrĩria na tũkahoya tu ũhenje ngoro iria Ngai witũ itoya atĩ we wĩ Ngai, iria Ithe witũ wa igũrũ itakũrongoragia, na nĩgetha ndũgatũnine nĩ ũndũ wacio. Ĩtĩkĩra tu kũmarehe Mwathani tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Mwathani nĩ twahoya nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ witũ Ngai witũ wa Mũkũi. Ithe witũ wa igũrũ nĩ tũkenaga rĩrĩa tũgwĩtwo bamĩrĩ ya Mũkũi Ngai. Ithuothe ũguo tũhana nĩ watũnyitithanirie na ũndũ wa wendo waku. Nĩ thengio Mwathani, gĩtũtũrie ro ũguo Ithe witũ wa matu-inĩ, tũtũre Ithe witũ wa igũrũ tũkũgocaga tũgũkumagia na tũnyitanagĩrĩra Ngai. Ithe witũ wa igũrũ tũkanyitanĩrĩra na mahoya na indo iria ũtũhete Mwathani. Nĩ thengio nĩ twĩtĩkĩtie ũguo nĩ ũgwĩka Mwathani, nĩ tondũ nĩwe ũtwendete na nĩwe ũtũheaga mahinda na nĩwe ũtũheaga indo cia gũgũtungata Ngai wa ũnene. Twagĩkũrekereria harĩwe mahinda maya,
tũgĩthiĩ ithe witũ wa igũrũ harĩa hatigarĩte mũhunjia witũ tũkamũneana na kũrĩ we Ngai ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, tuĩka wa kũmũhũthĩra ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire Ngai wa ũnene, na mũtongoria atũtongorie ũguo atũtongoretie Ngai ũmũnyitĩrĩire. Mwathani twahoya ithe witũ wa igũrũ twarane na ithuĩ hau tũkinyĩte Mwathani harĩa hatigarĩte Ngai witũ korwo nowe wĩho. Nĩwe tũgũcũthĩrĩria Ngai, no tũtigacũthĩrĩrie mathaa, twerekereria harĩ we tũkĩmenyaga atĩ maũndũ mothe ona marĩa tũtanagweta Ngai-rĩ nĩ ũgũtũheanĩria hamwe na mau twahoya, na nĩ wega ino ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho.
amũrathime. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Mahinda maya nĩ ngwĩta secretary oke atũhe notices. Kanitha mwathani agocwo. Ndamugeithia rũcinĩ rwega. Twĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa 8. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ ngũria kana tũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire. Angĩkorwo wĩ hau wĩ mũgeni kana ndwĩrĩga gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ kahinda gaku ũrũgame. Nĩ ngũhe Waciko nĩguo atũgeithie. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndirĩ mũgeni no ndĩ hau ha kerĩ, mũndũ ũrĩa ũterigĩte gũkorwo kanitha-inĩ, na ndĩ mwega. Njĩtagwo Faith wa Kĩnyanjui. Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ anjikarĩtie ona akamenyerera. Ndĩ na ihinda itathomete gũkũ, nĩ tũrathiĩte gũcerera mũirĩtu witũ na nĩ tũragĩkenire nĩ tondũ nĩ tũrerirĩirie ũguo, na Ngai aragĩtũtwara, aratũikaria na aracoka aranjokia, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũragĩtũmirwo na ngeithi kuma gwĩ bamĩrĩ ĩyo ya Wanjikũ na mũthuri wake, na tũratũmwo na ngeithi kuma kanitha-inĩ. Nĩ mwaciamũkĩra? Mwathani witũ aromũrathima, tũgĩthiĩ na mbere gũthoma hamwe. Karibu tena Waciko. Tũgũthiĩ na mbere na notices na ihana toũ. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa Mũcatha project. Kiumia kĩrĩa kĩahĩtũkire Eagle service matũheire 9,750. Kikuyu service 9,810. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 19,560. Ihiga rĩa ũmũthĩ tũkwĩrwo nĩ Rosemary Mũngai. Tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra ũhoro ũcio wa Mũcatha project nĩguo tũkorwo tũkĩwanjĩrĩria rĩrĩa Ngai ekũheana ihinda. Teen service no marathiĩ na mbere na service yao ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa kanitha ngũrũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Aciari na andũ arĩa mangĩkorwo mena ciana icio cia teens mamaringĩrĩrie nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio wa teen service. Nĩ tũrĩ na kĩbatithio tũkoretwo tũkĩanĩrĩra na no tũrathiĩ tũkĩonaga andũ, na rĩu kĩ hakuhĩ mũno, twĩ hakuhĩ kũhinga ũhoro ũyũ wa kuona andũ. Koguo wĩ hau no wende kũbatithĩrio mwana wĩ thĩ wa mĩaka 5 wone athuri. Mothers Union ũmũthĩ nĩguo climax yao ya Talent Week ĩrĩa yambĩrĩirie mũthenya wa Monday, na nĩ tũgũkorwo makĩiga kĩondo tũkĩmasupport nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mararuta. Mothers Union Fellowship ya Jumatano ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 4, na no maroiga nĩ mareharĩrie na activity ĩrĩa mareka ya diocesan 40th anniversary after fellowship ya Wednesday. Kuma kama department nĩ maroiga mũthenya wa kama nĩ mweri 1 wa 9, na nĩ maroria athuri othe mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria na gũgaparticipate mũthenya ũcio o hamwe na Christian othe. Nĩ gũgakorwo na ngwatanĩro theru ya mĩciĩ ĩrĩa ĩkambĩrĩria mũthenya wa Tuesday tũgũthio Judea, Galili na Jerusalem na mĩciĩ ĩmwe gũkũ mwena wa Nazareth.
Muthenya wa aramithi guthio Macedonia, Bethlehem na kuria ugatigaririra kwa Nazareth. Andu aria mangikorwo mena andu maheagirwo cirika mucii mathie makimenyite horo ucio niguo makamahariria. Cell group fellowship nacio cihana tou: Judea magathie kwa Lucy Gatitu Jumaine thaa 10:30, Gariri gwa Stephen Kamau Thindeu thaa 10, Nazareth gwa Samuel Washaga Karori thaa 10 Jumaine. East Africa Revival ekuo umuthi kuria St James Cathedral na nirathie na mbere. Maundu maria mangi twinamo mahana tou: Jidraf Kahedo na mwendo wake Jane Nyambura ni maretanira pre-wedding iria ekuo muthenya wa umuthi na igukorwo guku kanitha-ini kwambiriria thaa 8. Ndiu kana Kahedo ni akinyire, kuri andu maroiga matiui Kahedo tondu akoragwo studio, onekage studio no ni umwe witu muno, koguo twitikire tunyitanire nao. Gwiciria ndakinyite. Ni ugakorwo na tuition, ni guguthie na mbere na tuition ya ciana iria cia form 4 na form 3 aria mekwenda guthomithio maths, physics, chemistry, biology, English and Kiswahili iria rikoragwo kuria ACK Emmanuel Church Kefiko, na igukorwo wiki 3 kwambiriria muthenya wa rucio thaa 2:30 kinya thaa 7. Marihi ni ciringi 2,000 na 2,000 iririhagwo o wiki. Ni gukorwo na urorani wa maitho kuma kuri andu mareita Musafi Opticians iria gakorwo kuria Chief's Office Dedero muthenya wa Jumaine mweri 3 wa kanana kuma thaa 3 nginya thaa 9. Ni kuri na marihi ma ciringi 50 ma kwiyandikithia, na ungikorwo ni ukaheo macicio ma guthoma ni ciringi 500. Imenyithia ciikuo: nitukumenyithio gikuo kia Dennis Muriithi Mugai, mwana wa Michael na Sophia Waithira Mugai, nyina wa Njoki, wa kanisa Madukani King'ero, kiria kionekanire kwa mucii muthenya wa ira. Niturorio tunyitane na githomo kia Masaka umuthi thaa 9 kwao Kamuti-ini hakuhi na kwa Florence Muthoni wa Gicamba. Mathiko ni turemenyithio thutha-ini. Family ya Mutigaire Kariuki Kenyariri ni maratumenyithia gikuo kia Peter Ndung'u Kariuki. Ni maraturia tunyitane na githomo kia Masaka ya umuthi thaa 9 kwao mucii kwa Mbare ya Mega. Muthenya wa mathiko ni Jumatano mweri 7. Mahoya na mathiko magakorwo kuria Gong Kiserian kwambiriria thaa 5. Coke ahurukio gwake mucii. Family ya Alfred wa Weru Mwihaki ni maraturia tunyitane nao harambe ya gucaria mbeca ni undu wa mutino wa mwaki uria wa makorire mweri 5 wa 7 kuria Karura ka Nyungu. Mwanake araikaraga kwa Wakaro kwa Watigare, kwa Njoki Watigare. Harambe igukorwo umuthi muthenya wa Kiumia kanitha-ini wa PCA Gikuni kwambiriria thaa 9. Family ya Evans Wagai Mageda ni maratumenyithia gikuo kia mwana wao Samuel Mageda wa Ngai. Ni turorio na gitio tunyitanire nao githomo kia Masaka ya umuthi thaa 9 kwa mucii Mukui Kagere. Mathiko ni muthenya wa Jumaine mweri 3. Service igakorwo kanitha-ini wa St Tito Orthodox Mukui. Mathiko marumire kwa mucii Kagere ni Wotheri wa Kirangari, member number 16. Kia mwiso,
family ya mutigaire Stephen Karori wa Ngai nĩ maratumenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Samuel Washaga Karori kĩrĩa kĩonekire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Nĩ tũrorio tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya nĩ wa itũũra rĩa Nazareth. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Nĩ ngwĩta Charity wa Mothers Union nĩguo atũthomere marũa. Mwathani agocwo. Marũa marĩa ngũmũthomera mandĩkĩtwo na Gĩthũngũ. Nĩndĩrakũria na gĩtĩo twarĩkia tũranie marũa mau makugaga atĩa nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũtakũ-understand Gĩthũngũ. Tũtikamũtige ũguo atamenyete ũrĩa marũa makugaga. Okay, thank you. Marũa marĩa ndĩrathoma. It is written to all Christians. To all Christians, Diocese of Mount Kenya South. Dear Christians, reference, Diocesan Mothers Union Sunday, 4th August 2024. Receive our Trinitarian greetings in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. We pray that Christ may dwell in your hearts through faith, as we all remain rooted and established in love. Ephesians 3, verse 17. We thank God for his blessings and presence in the 40 years since inception of our diocese. His faithfulness is immeasurable. The ongoing festivals in the diocese is a means of commemorating the goodness and greatness of God. He remains Ebenezer. Our guiding theme is emerging from Psalms 133, verse 1 to 3, wholesome family. The Lord bestows his blessings in a family that lives together in harmony. Families living together in unity please God, and this brings joy and healthy unions. Secondly, we are delighted to document some of this year's success stories. This is the passion we have in ministry. Our aim is to grow the body of Christ by the grace of God. Number one, elections of Mothers Union leaders were done in January and February 2024. A committee to steer Mothers Union programs in the parishes for the next 3 weeks was put in place. Number two, Mothers Union rally on 2nd March 2024. We all witnessed the love of Christ. Members from the whole diocese flocked in their thousands to attend the rally held at Emmanuel Gong. Number three, diocesan leadership training, Anglicanism and conflict management issues was held at Bishop Karaoke Center, Wagige. All parishes were represented by 3 leaders each, who benefited from the comprehensive teachings by the Department of Education. Number 5, Mother Mercy Home celebrated 23rd anniversary on 4th May, held a fundraiser by
presided by our bishop. The Lord was gracious to give us 8.4 million. We give him all the glory. Allow me to appreciate all the deaconaries and guests who have partnered with God to bring a blessing to the needy children. Further, 11 children were confirmed in the colorful service. Going forward, number 1, enrollment. By the mercies of God, we plan to have enrollment starting on 17th to 21st September 2024. Our faith in God will help us enroll 1,000 new members to join our existing 19,000 strong membership. The fire on the altar must be kept burning. It must never go out. We invite all Christians to attend our enrollment services. Number 2, conference. It is our intention to hold Diocesan Mothers Union Conference from 5th to 8th August at KIST, whereby we expect to have 600 delegates. Finally, we extend our gratitude to, number 1, our diocesan bishop for his fostering faith in leadership. He has created a positive team spirit, and his blessings empowers us to work for the Lord. B, all clergy, evangelists, lay leaders, altar servants who have supported the parish chair ladies in ministry. Number 3, the president of the union, Mrs. Luce Mushene, coordinator Eunice Mwaura, as well as the parish and archdeaconry chair ladies. Their devotion touches the heart of God. Number 4, all Christians who have supported us with passion. The ministry works better in correlation with all departments. May the Lord bless you mightily. Wishing you God's wonderful blessings. We can do all things through Christ who strengthens us. Philippians 4:13. Yours sincerely, Mrs. Mary Ann Nyabura Joroge, Diocesan Mothers Union Chair Lady. Thengio nĩ gũthikĩrĩria. Thank you, Chair Lady. Mahinda maya gwĩta Siko Paul ũke ũtuere ihiga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jekayo nĩ ũndũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Jesu nĩ mwega naguo hĩndĩ ciothe. Ũguo nĩguo manjĩtaga Siko, no njĩtagwo Rosemary Wanjikũ wa Mũngai, na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa, na Ngai ũcio nĩ andirikanagia maingĩ ma atĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mũnini, wĩra mwega thĩinĩ wakwa, Ngai ũcio nĩwe ũthiĩte na mbere, na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ Mwathani ũgoka kũũrĩkĩrĩria. Bwana asifiwe. No nani ndĩ na ithenya rĩakwa ũhoro wa kũiga ũtheru na ũthingu nĩgetha ngatuĩka wa kwĩyonera Mwathani ũrĩa ndũraga ndungatagĩra. Nĩ niĩ hetwo privilege ya mũthenya wa ũmũthĩ njoe ihiga, na ndikuga maũndũ maingĩ nĩ tondũ wa mahinda, no nĩ ngwenda gũthoma Akorintho wa mbere chapter 15 and verse 58. Akorintho wa mbere chapter 15 and verse 58 ĩraiga atĩrĩrĩ: Kwoguo ariũ na arĩa ithe witũ, o inyuĩ nyenda mũno,
ikaragai mũmĩrĩirie na mũtekwenyenyeka, rutaga wĩra wa Mwathani hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ nĩ mũĩ atĩ gũtirĩ wĩra ona ũmwe mũrutaga thĩinĩ wa Kristo wĩ wa tũhũ. Bwana asifiwe. Koguo no tũgwĩka atĩa? No tũkũgetha, nĩ tondũ gũtirĩ wĩra wa ũkombo ona hanini. Koguo mũndehere ihiga tũkĩmenyaga atĩ Ngai ũcio no egũka gũtũrĩha, na nĩ njũĩ no tuonete Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩ tũtionete Mwathani? Warehera Mwathani nake Ngai agakuongerera. Koguo nĩ mũngĩũkĩte nĩgetha mũtũrehere ihiga, na Rosemary ũtũtongorie na rwĩmbo hamwe na kwaya. Na nĩ ndaikia rĩakwa. Wone ũrĩa Ngai agwĩkĩte, ũmenye kũhe Mwathani ti wĩra wa tũhũ na hanini. Ngai wa mũrathime na Ngai wa mwĩke wega. Amen. Thank you, Rosemary. Wĩra mwega waruta wa kuoya ihiga, Ngai akũrathime. Mahinda maya ndĩramenyithio Mr. Kahindo nĩ akinya. Nĩ ngũmũhe ihinda rĩrĩ oke atumenyithie ũrĩa arakĩenda tũmwĩkĩre thaa 8 ya ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mũrĩega. Ngeithai ũguo. Ona ndĩ mwega, rĩtwa nĩ Kahindo wa Mũnga. Makĩria moguo ndĩ mũhonoku, nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokio na kũnginyithia harĩa nginyithĩtie mahinda-inĩ maya. Nderwo njũke njugie atĩ ũrĩa mũranyendera thaa 8 ũmũthĩ. No wa mbere nĩ atĩ kuma kanitha ĩno ĩhingũrwo nĩ njũkaga haha maita maingĩ mũno service itarĩ ranjia. No ũmũthĩ nĩguo ndarũgama haha mbere kwĩna service na itĩ-inĩ cina andũ mandorete. Maita maingĩ nĩ njĩragwo atĩ nĩ ngoragwo kũrĩa ũũ nĩ ndĩmũroraga, no rĩu ũmũthĩ nĩ ndagĩũka haha thĩ. Ũmũthĩ o ta ũrĩa mũkĩiguĩte, ũmũthĩ nĩguo twĩna pre-wedding na ũmũthĩ thaa 8 haha kĩharo-inĩ. Ngai nĩ anyonekanĩire thutha wa ihinda. Nĩ Ngai mwega, ona nĩ tiga no ha itangiuga ngemi no ndĩciuge no rĩ.
no nĩ Ngai mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ atũkinyanĩirie mahinda-inĩ maya na pre-wedding twĩnayo ũmũthĩ thaa 8 haha kĩharo-inĩ, koguo mwĩ karibu inyuothe, hatirĩ mũndũ ndathurania, inyuothe mwĩ karibu sana na Ngai wa muoyo aromũrathima. Ngai arĩ mwega. Okay, thank you muno Kahindo. Gwĩciria andũ nĩ makĩmenya Kahindo nĩ ũrĩkũ atũraga kũrĩa igũrũ na nĩwe ũtũrutagĩra wĩra ũyũ wothe mwega. Koguo mwĩtĩkĩre thaa 8 tũnyitanĩre nake harĩa nĩguo tũkĩmũteithĩrĩrie thĩinĩ wa ũhoro ũcio akĩrĩ naguo. Ngai agwĩke wega. Mahinda maya nĩ ngwĩta arĩa mena tithe moke nĩguo marehe tithe ciao. Gũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wega waku ona ũtugi waku ona gũkorwo hamwe na ithuĩ na twacũthĩria irathimo ciaku Mwathani Ngai nĩ tũraciona, na nĩkĩo ndungata ciaku nĩ cioka mbere yaku Ngai gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wega waku ona ũtugi waku ũrĩa ũtwaranĩte hamwe nao. Ngai nĩ ũmũrathimĩte ũgatuĩka wa kũmarathima thĩinĩ wa mahiũ mao ona thĩinĩ wa mawĩra mao ma mũthenya ona biacara-inĩ ciao na mawĩra-inĩ mao ma kwandĩkwo na thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Na nĩkĩo me haha kĩgongona-inĩ gũkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ tondũ wa hinya waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, ona gũkorwo wĩ mwĩhokeku mahinda me mothe. Ngai nĩ maragũcokeria ngatho na makoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ na macũthĩrĩria Baba mwega nĩ monete atĩ ona kũrĩa mangĩkorwo matangĩhota marĩ ika, we nĩ ũmanyitĩte na guoko gwaku kwĩ hinya na gwĩtha na ũkamatoranĩria. Nĩ twakĩhoya mũthingu we ũtũraga tene na tene, wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho ciao, wĩtĩkĩre kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Ngai gĩkĩ marehe nĩgetha magũcokerie ngatho Baba mwega nyũmba-inĩ yaku. Na nĩ twakũhoya Baba mwega o ta ũrĩa weranĩire arĩa makagwathĩkĩra Ngai nĩ ũrĩtwaranaga hamwe nao na ũgatuĩka hinya wao na ũteithio wao. Gĩtĩkĩra mũthamaki Ngai we ũtũraga tene na tene, ũtuĩke hinya wao na ũteithio wao na ũtuĩke mũrata wa hakuhĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Amũkĩra iheo ici Ngai, wĩtĩkĩre kũhingũra ndirica ciaku cia igũrũ mũthamaki mwega nĩgetha irathimo ciaku imaikũrũkĩre ũndũ imaihũrĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai ũndũ matangĩhota nginya gũcigania. Na wĩtĩkĩre Baba mwega kũmakũmĩra ciana angĩ iria ingĩenda kũmanina. Nĩ twakĩhoya mũthingu maũndũ marĩa mangĩ makora matagĩrĩire mũthingu nĩ twakũria nĩgetha ũmaninĩre, ũmehererie ciana angĩ cia mĩthemba yothe Ngai, ci cia mĩrimũ na ci cia wagi ona ci cia mĩthemba yothe Baba nĩ twakũrio ũmaunangĩre mĩtĩ yothe ũcio mũru Ngai. Na nĩ twakũria Baba mwega ũmarathime na nĩgetha magakoragwo na indo ciao cia kũhũthĩra ona cia kũheana mũthingu. Matongorie na ũikaranigie hamwe nao nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya na Ngai ũtũraga na tene na tene. Mahoya mao marĩa Mwathani Ngai mangĩkorwo makũhoete thĩinĩ wa mũthithũ wa ngoro nĩ twakũria Ngai ũtuĩke wa kũmaririkana na ũtuĩke wa kũmahingĩria na wa kũmeka wega. Macũthĩrĩrie na itho rĩaku rĩa tha Ngai na wĩtĩkĩre kũmeka wega na kũmatũria wega-inĩ waku. Na nĩ wega-inĩ waku na mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ngai ũmwe mũrathime na mwĩke wega.
tuthiĩte wega mahinda maya nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio nĩ atumia. Nĩ ngũhe atumia othe moke nĩguo magoce Ngai na rwĩmbo rũrĩa maharĩrĩirie.
mothers. Thank you. Nĩ tondũ nĩ ũhoro mwega atĩa na wĩ gĩkeno na nĩ twaigua nĩ twakena biũ biũ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Madukani mwĩkuo mũthĩ. Ngai mũgoce Ngai na rwĩmbo. Ihiga, ihiga, oh, Jesu witũ nĩwe, na ihiga, ihiga, oh, nake mwĩhithe, Ngai ihiga, ihiga, oh, athuri mwĩhithe, rungu rwa Ngai ihiga, ihiga, oh, atumia twĩhithe, ihiga, ihiga, oh, Jesu witũ nĩwe, ihiga rĩakwa, na ihiga, ihiga, oh, Jesu witũ nĩwe, ihiga rĩakwa, na ihiga, ihiga, hĩndĩ na riũa na mweri itirĩ na ũtheri, maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigua, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Aya nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Ngabanyania, aya aingĩ maigaga nĩ agima, ti agima. Ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ, aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio. Mairwo nĩ Ngai rĩrĩa mekirie, nĩ wega, nĩ wega, we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire we, wanyonia mahoya, athuri metagwo itugĩ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo kendo makenagia Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene, nĩ wega, nĩ wega, makĩria na ndũgarũrũke, naga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire, wanyonia mahoya, aingĩ manyuaga hau, aingĩ manĩinaga hau thĩinĩ wa gĩkeno, thĩinĩ wa gĩkeno, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega makĩria, nĩ tha na ndũgarũrũke, anaga makĩriganĩra, wanjĩkire wega, wanyonia mahoya, athuri metagwo itugĩ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, no makenagia Ngai, na thĩ ng'aragu nĩ nene, nĩ wega, nĩ wega, kĩria na ndũgarũrũke, makĩriganĩra, wanjĩkire wega, wanyonia mahoya, nĩ wega, nĩ wega, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Asante sana kanisa Madukani. Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe hinya ũcio nĩguo mũthiĩ na mbere na kũgoca na gwĩtĩkia Ngai. Mahinda maya nĩ ngwĩta Wasami nĩguo nĩguo tũthiĩ na mbere na itega rĩrĩa tũrĩ narĩo. Nĩ ndĩretĩkia nĩ mũtũharĩrĩirie indo nyingĩ biũ nĩguo tũhote kũruta wĩra ũyũ wa Ngai, tondũ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ na nĩ tũbatairio nĩ indo cianyu, koguo mwĩtĩkĩre gũtũhe na wendo na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ ekũmũrathima.
Asami, karibu. Mwathani arogocwo njoera guoko guo ni uranyona. Mwathani arogocwo, Bwana asifiwe. Ni ndeto wa Sami, no njitagwo Beth Wambui na ni honokete miaraho eno, na Kristo wa Ngai ni mwathani na ni muriithi wa ngoro yakwa. Ni akenetie ngoro yakwa ni tondu wendo wake ucio tathiraga. Mwathani arogocwo niguo undugamitie gwata muthenya wa umuthi. Nigucokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa kuheo kanya gaka, na njokerie our area dean ngatho ni tondu wa kanya gaka, na njokerie wabici ya Mothers Union ni tondu wa kunjagura nigetha ndugame ihinda riri ria fundraiser. Mwathani gocwo ona atumia othe. Ni ndire ndoya mbeca, ni ndiramoragia kwambagiririo atia. Bwana asifiwe. No ni ndiretikia Ngai witu ni eguturathima na ni egututungatira. Tutire na fundraiser toria moi ni tukoretwo na maundu maingi muno na toria mukioi ni turari na fundraiser ya mucatha, na koguo tutire na fundraiser muthenya wa umuthu. No ni tweranire ati ni tugu support wira wa matha. Turi a matha na turi athuri hoi matire matutiga. Bwana asifiwe. Na ni ndiretikia onao ni megutu support na njira nene. Kiugo kiu giathomwo ni Rosemary nikio twathire nakio muthenya wa Jumaine, na giatwiraga atiriri ario na ithe witu ikaragai murugamite wega. Mwathani arogocwo mutekwenyenya. Kugo no muthingi mwira mutikenyenye tukiruta wira wa Ngai, ni tondu wira wa Ngai ti watuhona ki ona hanini. Ngiuga guo tuguthie ndagika nini muno nigetha tukorwo na ihinda riega ria kuigua kiugo kia Ngai, na tukwambiririo ni atumia othe. Na tukiambiririo ni atumia othe muturehere kiria tweranire. Atumia ni muraririkana kariko kuria mwe maracokia na thi, no ndukamake kiria ukire nakio muthenya wa umuthi nyumba-ini ya Ngai. Bwana asifiwe. Nigitikiriku na wira wa Ngai ti wokomboki ona hanini. Na ngiuga guo tukwambiririo ni wabici ya Mothers Union, tutongoretio ni awa chiarede ungiri haha na komiti yaku nigetha matwambiririe. Acoke atumia othe tware raini tukinye kuunja nigetha turehe kiuria tweranire mbere-ini ya Ngai. Ikai uguo nigetha tuigue kiugo kia Ngai, tutirenda kuoya ndagika nyingi. Ucio ni wa chiarede. Chiarede ni atuhe 2,000 na ni akuneanite githungu tumuhurire ruhi. Rosemary 1,000 muhurire iruhi. Wa Karen 2,000, Asanti. Wa Joram 1,000, Cecilia 1,000, wa Deborah 1,000, wa Musai 1,000 na wa Samina ke haha 1,000. Atumia ni mwakiona tukiare iraini kiria wina kio ukire nakio nyumba-ini ya Ngai, ndukaigue guoya uka ni uguo Ngai ni gwarona ukire. Karibu ana atumia tutieohaga tungibangite raini nginya kuria nje. Uyu etagwo Wanjogu 1,000, thengio. Wa Kabuthia 1,000, thengio. Wa ndagitari thengio 1,000, thengio. Wa Jidi 1,000, wa Nyayo 1,000, thengio. Wa Shiko 1,000, thengio. Wa Shiko 1,000, Dolcas 1,000, wa Thara 1,000, ndagitari 1,000, 500 1,000, Paris. Wa Shiko 2,000 tumuhurire ruhi. Wa Shiko 1,000, thengio. Ani 1,000, thengio. Virginia 1,000, thengio 1,000 mam, thengio. Thank you besa nyingi, thank you. 500 thengio. Asanti 1,000, thank you. 500
Wajiri nĩ atũmana 1,000, thengio nyina mbũi 1,000, 500 thengio maitũ witũ, Salome 1,000, thengio Emily, thengio, asanti, asanti 1,000, asanti 1,000, asanti 500, 500, thengio Wasiro 2,000, tũtirahũra mũrũhĩ, thengio maitũ witũ, mbeca nyingĩ 1,000, thengio 500 wa Nduta, nyina Iganjo nĩ atũmana na 500, thank you 1,000, thank you 1,000, 500, thank you 500, thank you 500, thank you 500, thank you 500, 500, thank you 1,000, asanti 500 wako, asanti nyina Asheke 1,000, asanti, asanti 500, thank you pesa nyingi 1,000, Wakarogo niwe wanyonirie 1,000, 1,000, asanti 500 ya 500, thank you 500, asanti pesa nyingi 500, 500, pesa nyingi, yes Nancy, asanti, asanti, pesa nyingi vio Waruthi 1,000, asanti 500, asanti pesa nyingi, asanti sana, pesa nyingi, thank you, asanti 1,000, asanti, ciothe nĩ nyingi, asanti, asanti atumia, thank you nĩ tondũ wa kũiga kareko 1,000, thank you, asanti, asanti, mũtungatĩri witũ, Wanjoki 1,000, mũtungatĩri, thank you very much, nĩ atũhe 1,000, Mwathani arogocwo, tumia tabeke twambe twĩhũrĩre rũhĩ, thank you nĩ tondũ kareko gaitũ nĩ mwaiga inyuothe, Ngai witũ atũrathime na atwĩke wega, athuri, atumia aya no nyuĩ mũkũmahete mbeca, na nĩ tũrenyihia mũno, athuri tondũ mũtirĩ mwatũtiganĩria, tũrehere tukĩrĩa mũtũreheire ũmũthĩ, na tondũ tũtimũrekagia mũthenya wanyu, athuri ndagĩka 2 nĩgetha tũrĩkie. Athuri othe mambĩrĩirio nĩ baba witũ hau, nĩ njũĩ ndangĩndekia ciangĩ, baba Njenga me hau, mũnyaka wakwa njũĩ andũ aingĩ mũno, asanti, athuri othe kĩrĩa wĩnakĩo tũtiraira, na nĩ tũretĩkia Ngai witũ nĩ ekũmũrathima, mũtirĩ mwatũrekia, ũcio nĩwe baba witũ, thengio, Ngai akũrathime, thengio Kabuthia, thengio, asanti, mbeca nyingĩ biũ, athuri matũhea mbeca nyingĩ biũ, baba Oscar, asanti, pesa mingi, tha maitha, mwarimũ, thengio, ũcio nĩwe baba witũ mũkũrũ, baba Njenga, thengio, asanti George 1,000, ĩyo nĩ ya Gladys, na ciake nĩ atũhe, asanti, thengio wa Evangelist, thengio baba Rusi, thengio wa Jid, thank you, ithe wahoe nĩ atũmana, asanti, ũcio tũmwĩtaga Daddy, asanti, thengio Mũturi, thank you, Bwana asifiwe, he ũngĩ ũroka, asanti, thengio, keitũhũrĩre athuri rũhĩ, nĩ matũ support na njĩra nene, wĩ hau nĩ wĩiguire ndũgũka, atumia magĩũka kana athuri magĩũka, nĩ ũtigĩtie kĩndũ gĩaku tũrehere, nĩgetha tũrĩkie tũkorwo na ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai, hena mũndũ ta ũcio? Kĩu wĩnakĩo kĩnini ũkũreheire mothers, ndũgacoke nakĩo, karibu, Ngai nĩ egũkũrathima, twerwo wĩra wa Ngai ti wokombo na hanini, nĩ twanona Ngai agĩtũrathima, thengio, Ngai amũrathime na mwĩke wega, rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ, asanti Mungu, rekei twĩhũrĩre rũhĩ ithuothe, nĩ tondũ wa kũruta wĩra mwega, mbarikiwe. Thank you, Wasami, nĩ wĩra mwega waku. Tũtikĩhũrĩre Wasami nake rũhĩ. Asante sana, Ngai agwĩke wega na kũrathime. Nĩguo tũigue kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkũina rwĩmbo namba 230 na nĩ tuna namba 180, nĩ
nĩ guo mwarĩ wa ithe witũ etĩkĩre gũtũhe kiugo kĩrĩa ũtũmĩtwo nakĩo nĩ Ngai thĩinĩ wa kanitha gũkũ, na Ngai akũrathime. 230 na 180. Kwaya. Mwathani arogocwo. Tugeithania ũguo, Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Lois Kagũre wa Mũirũ. Nĩ nyendete Mwathani tondũ wa kũhonokia. Nyumĩte Red Hill. Kanitha wakwa wĩtagwo St. Stephen's Red Hill. Tũgĩtungatwo nĩ mũtungatĩri Reverend Mercy. Kũu nĩkuo nyumĩte. Na ngoro yakwa ĩna thayũ na ĩna gĩkeno kĩa ũhonokio. Na nĩngenete nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ to mũhaka no nĩ tha ciake. Aririkana nĩ kũrĩa angĩ makomete. Tũtwendete, angĩ mathiĩgire kabere. No niĩ ndĩ muoyo nĩ tondũ wa tha cia Ngai ngakĩigua kũmũkenera. Njokie ngatho nĩ tondũ wa kũheo kanya gaka nĩ Charity na komiti yake Charity Nancy. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Ngacokeria iria ndini witũ ngatho Grace wa Mũturi. Niĩ nĩ njugaga ona hetwo handũ Red Hill hunjia atĩ pulpit ĩno mũtungatĩri angiuga ndũkarũgama ndũngĩrũgama. Koguo nĩ ngũcokia ngatho iria ndini tondũ nĩ ũrerirwo no ũroka na ũretĩkĩra. Ndaigua nyihĩte mũno na ndacokia ngatho. What a evangelist. Onake thank you
na Rerida Faith, Rerida Jane, na retired Rerida wa Githuku. Wewe mwe mũrathime ngĩhunja mũikarĩte thĩ hau. Nĩ njũĩ mothio maingĩ gũkũ ta ũrĩa ngugĩte thĩinĩ wa Gĩthũngũ. Na nĩ ngũrutĩte mbeca cia mothers thĩinĩ wa Gĩthũngũ, tondũ no gũkĩrwo ũrĩa arĩa nĩ wa matha na ndanaruta. Nĩ ngũrutĩte rĩngĩ andũ no marigwo ũrĩa arĩa nĩ wa matha ndanatũikĩrĩria, nĩ ngũrutĩte thĩinĩ wa Gĩthũngũ. Na gwitũ Red Hill no ngũtigĩte, koguo Ngai ndinarega kũmũikĩrĩria, nĩ ngũrutĩte thĩinĩ wa Gĩthũngũ. Na njuge nĩ ngenete nĩ gũka gĩikaro gĩkĩ. Gĩikaro gĩkĩ ndirĩ ndahunjia no ndanagĩkinya, tũgĩũka kũhoya mahoya ma Karura Archdiaconary, ma evangelist, tũgoka tũgacemania gũkũ na leaders. Nĩ twacemanagia mũcemanio wa leaders wa Archdiaconary, koguo ngagĩũka nĩ tondũ wa Faith na Jane na wa Gĩthuku nĩ tuokaga nginya tũgathiĩ kwa mũndũ mũciĩ. Koguo gĩikaro gĩkĩ kĩa Mũkũi ndirĩ mũgeni, no kũhunjia itarĩ ndahunjia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ amenyete ngũhunjia mwaka ũyũ wa 2024 thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ngiumĩte itũũra rĩu rĩa Red Hill na norĩo ndĩratungata, ndĩ Rerida o kũu Red Hill, na ngagĩkenera Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩka ũguo. Nĩ tũthomeirwo ũhoro wa Thaburia ya 133 atĩ nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno ikoragwo na mĩhara-inĩ ĩtatũ tu, andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguanĩte, nĩ ũndũ hau nĩho Ngai athagĩrĩria kĩrathimo. Na thimu ĩno nĩ tũrarĩ nayo mweri wena na tũrathiĩ nayo ciumia 4 ũrĩa bishop atũheaga theme, nĩ tũrarĩ nayo mweri wena. Na ũrĩa Ngai aronia ningĩ nĩ wega tũmĩcokere ningĩ atumia-inĩ, mothers. Ngai witũ nĩ arona atĩ nĩ ũhoro mwega tũikaranie na gĩkeno na thayũ, ona tarĩu ciana ihingũrĩte irahingire, nĩgetha tũigue ũhoro wa ciana, tondũ ũhoro wa ciana ũrario thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso 6, ũhoro wa ciana na ũhoro wa ciari na ũhoro wa ndungata. Na koguo atĩ nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguanĩte. Nyũmba ona tarĩu kanitha ĩno tũrĩ nĩ ũhoro mwega atĩa andũ a gũkũ gũikara maiguanĩte othe. Ngugaga Gĩthũngũ rĩngĩ mũndũ nĩ aroraga ndekwenda gũikara he mũndũ atĩ ke ndikwenda gũikara hau, tondũ ũrahota kwĩrwo nĩ mũhunjia ta gĩithio ũcio mũriganĩtie na rĩngĩ mũtiaranagĩria. Na nĩkĩo harĩ nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno, tondũ hau Ngai nĩho athagĩrĩria kĩrathimo. Ngai arotũteithia nĩ tondũ hakĩandĩkwo nĩ honekaga hihi harĩ andũ matarĩ na ngwatanĩro njega, na tũgakĩrwo nĩ wega kũnyitana na kũgĩa na wendo mũingĩ mũno makĩria. Nayo thimu ya mweri ũyũ wenana tũkwanjia Sunday ĩno ĩraima thĩinĩ wa John 6 mũhari wa 68, ĩrĩa ũroria atĩrĩrĩ Peter rĩrĩa oririe tũngiuma harĩ Jesũ tũgĩthiĩ kũrĩ ũ, tũngiuma harĩ we tũthiĩ kũrĩ ũ. Rĩrĩa Jesũ ahunjĩirie andũ aingĩ, ũngĩthiĩ ũthome John ĩyo 6 na ĩna mĩhari mĩingĩ, mĩhari 71, nĩyo thimu ĩrĩa twĩ nayo ya August ĩrĩa tũkoragwo nayo ya diocese yothe. Atĩ andũ aingĩ magĩcoka maigua Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ nĩ mũkũrĩa mwĩrĩ wakwa na mũnyue thakame yakwa. Andũ aingĩ magĩcoka na thutha. Jesũ akĩũria arutwo ake, inyuĩ na inyuĩ no mũkũndiga? Nake Simon Peter akĩmũria atĩrĩrĩ, tũngĩtigana nawe tũthiĩ kũ? Na ithuĩ no twĩyũrie ũguo na mweri ũyũ wena na twĩyũrie tũngĩtigana na Ngai tũthiĩ kũ? Ngai ũcio watũhonokirie hĩndĩ ya COVID-19 na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathire, na we mũthenya wa ũmũthĩ ũikarĩte hau nĩ tondũ wa Ngai ũcio. Na Ngai ũcio nĩwe ũratwĩra ũhoro wa kũgĩa na unity thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa makanitha, matũũra maitũ, ona thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ tondũ twagĩa na ngwatanĩro njega na wendani mũingĩ na tũkorwo tũgĩtwarana na Jesũ ũcio, gũtirĩ maũndũ megũtũgĩtĩra hinya. Tondũ kũngĩgĩa na ngwatanĩro nũmu thĩinĩ wa mĩciĩ, ĩgũka nginya kanitha-inĩ, ĩcoke thiĩ nginya bũrũri-inĩ, nginya matũũra-inĩ maitũ. Na nĩngũcokia ngatho nĩ tondũ wa kanisa Madukani. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na mũtũũre mwendete Ngai ũcio. Ngai ũcio atĩ ibuku rĩa thimu ĩyo ya mweri wena ĩroria atĩrĩ, tũngĩtigana nawe tũthiĩ kũ? Mũtikanatigane na Ngai ũcio mwendete ũguo, ũcio muonekanĩire ũguo, na nĩ egũtũũra mũnyitĩte nĩ guoko gwake kwa ũrĩo kwa ũthingu. Friday nĩguo twarĩ na thimu ya gũcerera senior citizen, twarutaga Isaia 41 mũhari wa 10, atĩ tiga gwĩtigĩra ona kana ũmake, nĩ ngũgwĩkĩra hinya nĩ ũndũ nĩ ngũkũnyita na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu. Ona inyuĩ andũ a kanisa Madukani, Ngai egũtũũra mũnyitĩte na guoko gwake kwa ũrĩo kwa ũthingu na mũmũtũũrĩre, nĩ tondũ nĩ Ngai ũmwendete, Ngai ũmũrũmbũyagia na mwĩkaga maũndũ mega. Na thaburi ĩno ĩraiga atĩ ũhoro wa kũnyitana, mũnyitane mũrĩ na wendani, mũnyitane mũrĩ na ũcamba, mũtarĩ na guoya, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩmũheaga irathimo ũrĩa yugĩte atĩ harĩa hena ũrũmwe, harĩa hena ngwatanĩro njega, Ngai nĩ athagĩrĩria irathimo.
na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kwaga kũrathimwo, kana mũndũ auge ndikwenda kũrathimwo, koguo ndikwenda kũgĩa na ngwatanĩro njega. Mĩciĩ-inĩ nĩ kũrĩ na moritũ, ũkaigua andũ nĩ matiganire, mĩciĩ-inĩ nĩ marũire, ũkaigua kwĩna njũragano nyingĩ, no Ngai witũ twamwĩta tũgĩe na ũrũmwe ũcio, nĩ Ngai witũ nĩ egũtuĩka wa gũtũteithia. Toguo Mothers Union nĩ mekũinaga atĩ nĩ kũgĩa na ngwatanĩro nĩ wega mũno, na tũnyitane ki na kũrũmbũiya mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, atĩ tondũ wĩra ũrĩa mũraruta ti wa ũkombo. Toguo twathomerwo nĩ Rosemary atĩ tũgĩtungata twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Na Aefeso ĩyo 6, Aefeso ĩyo 6 ĩraria ũhoro wa ciana na aciari na ndungata. Ciana na aciari na ndungata. Ciana irerwo ciathĩkagĩre Ngai, tondũ kũu nĩkuo Ngai ekũmeka wega mathĩka. Na ĩrĩa ndini witũ agĩtũrĩkĩria na mahoya nĩ igire atĩrĩ, thikũ ici rĩu ti ũrĩa kuoyagwo kĩboko, ona ngorwo Bible no yugaga atĩ ũige kĩboko thĩ ũthũkie mwana, no rĩu thikũ ici gũtiroywo kĩboko. Nĩ twaranĩrie, ta rĩu mahingĩte cukuru, twaranĩrie nao. Ithuĩ arĩa kwanja twĩna youth na teenagers, tũmarĩrie. Nĩ mũrakĩonire ona youth rĩu mena hinya hĩndĩ ĩno kũrarĩ na ũhoro wa mĩgomo hĩndĩ ĩrĩa kũrakũra. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ last week gũtirĩ mũgomo na kũmwe kũronekanire. Tũthiĩ na mbere na kũhoya nĩgetha mĩgomo ĩyo ĩthire. Tũthiĩ na mbere na kũmarĩria. Ciana nacio ciigua atĩ nĩ ciĩrĩtwo ciathĩkagĩre aciari, ikamathĩkagĩra na ikamaiguaga, tondũ naho wathĩkĩra mũciari nĩ harĩ na kĩrathimo. Wathĩkĩra na mũciari nĩ harĩ na kĩĩranĩro, tondũ nĩguo irethani rĩa gatano riugaga tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe magũtũra bũrũri ũyũ, rĩathani rĩa gatano. Na koguo wĩ mũyuthi, wĩ mwana, ũkerwo ũtĩye aciari nĩgetha wone kĩrathimo, o ta kĩu tũgũthoma harĩa ha Thaburi, ũtĩye mũciari nĩgetha wone kĩrathimo. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmatĩya na manati therũ. Na njugaga ona ngĩruta na kĩrathi rĩrĩa ndĩraruta na kĩrathi, ndĩrameraga atĩrĩrĩ, mũciari to mami wanyu ũcio wĩ nyũmba, nĩ mũndũ wothe ũrona nĩ mũkũrũ, ũkamũtĩya ũkamũhe gĩtĩyo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩma nĩguo agĩthũkire nĩ tondũ rĩngĩ ciana no iguaga, ona kaingĩ nĩ tũkĩraga Sunday school ndũgakuhĩrĩrie stranger kana mũgeni, tondũ nĩ gwagĩthũkire. Tũkera ciana tigaga gũkuhĩrĩria ngari wetwo nĩ mũndũ, tondũ wahota gũkĩona ningĩ mũndũ nake nĩ oire mwana ũcio nĩ athire nake. No nĩ hagĩrĩirwo gĩtĩyo kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa gũtĩya aciari. No nĩ hau hakĩoneka ũcio nĩ stranger, mwana agĩtwo ko haice ngari, ndangĩgĩtĩkĩra atĩ nĩgetha atuĩke atĩ nĩ aratĩyana. Aca, no harĩa ũramenya atĩ gĩtĩyo kĩu ndĩ mũyuthi nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtĩya mũthuri ũyũ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtĩya baba ũyũ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtĩya maitũ ũyũ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtĩya cũcũ ũyũ. Hau nĩho tũrerwo inyuĩ ciana-rĩ, athĩkagĩrai aciari anyu, nĩ ũndũ rĩu nĩrĩo rĩathani rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro atĩ wathĩka nĩ ũgũtũra matukũ maingĩ. Ngai ara ũgĩtũteithia tũrĩ youth, Ngai ara ũgĩtũteithia tũrĩ ciana, tũgĩe na ũhoro ũcio wa gwathĩka. Na nĩ ngũrora thimo nduire kũruta na gĩthũngũ yaga, na rĩu nĩ ndamĩona haha ĩgiĩ ũhoro wa atĩ mũrũ wakwa, thimo 6 mũhari wa 20, thimo 6 mũhari wa 20 ĩraiga atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa, tũra o ũrũmĩtie watho wa thoguo na ndũkanatigane na kĩrĩra kĩa nyũkwa. Proverbs chapter 6 verse 20. Mũrũ wakwa, tũra ũrũmĩtie watho wa thoguo na ndũkanatigane na kĩrĩra kĩa nyũkwa. Nĩ Bible cia tene, kĩrĩra kĩa maitũ. Rĩngĩ mũyuthi angĩkorwo gũkũ ngoro nĩ athomire kũrigwo nyũkwa, nĩ maitũ. Ndũkanatigane na kĩrĩra kĩa maitũ, ndũkanatigane na kĩrĩra gĩa thoguo, nĩ tondũ nĩ ũtũrĩte ũmahete gĩtĩyo. Ngai ara ũgĩtũteithia tũrĩ aciari ona ithuĩ kũmaragĩria, tondũ na ithuĩ nĩ twĩrĩtwo haha kĩanda ũhoro wa kwaragĩria ciana, ũhoro wa kũmarutaga tũrĩ na wendo mũingĩ. Tũrĩ hau rĩu aciari atĩ inyuĩ reke thome hau harĩ hothe. Na inyuĩ maithe-rĩ, mũhari wa 4, na inyuĩ maithe-rĩ, mũtikanarakarie ciana cianyu, no kũrera mũcirerage na mũrutanĩre ona mũtarĩre ũrĩa wa Mwathani. Na ithuĩ maithe, na hau noho tũgũgĩkĩra manyina,
tutikamarutage na gukumakuma umuthi riu ni kwaranĩria tarĩ counseling ũrameka ona tarĩu mahingĩte cukuru ũkĩmarĩria ũkamarĩria wĩna wendo mũingĩ tondũ kũma nĩguo nguga mwana igaga atĩrĩ kĩrĩa ngũhũrwo na nĩ ngwĩka ũrĩa ngwĩka ũũ ithe to mbara tu rĩu matimakaga nĩ mbara tũkĩmarĩrie twĩna wendo mũingĩ tũmarĩrie twĩna unity nginya kũruma kũrĩ ciana ona tũnyitane tũrĩ aciari kũrĩ ayuthi ndirakĩmini kana kau kanini mũyuthi ndakaige haha nĩ aretwo mwana nginya ayuthi acio itũ tũnyitane nao tũmarĩrie tũmarutage ũrutani wa mwathani Jesu Kristo no ũhoro wa mbara rĩu thikũ ici tũtirarũa mbara thikũ ici tũtiramahũra tondũ ona mwana no woigua kĩũrio nĩ kana kanini kĩũria ona ũkarigwo kamenyete kĩũria ta kĩu atĩa nĩ tondũ marĩ na thimũ ici mararora maũndũ mena maũndũ maingĩ maramenya na kwoguo wĩ mũciari ona watinda ũkĩmũkũhĩrĩra no arege kũigua no twamonia wendo no tuĩ mũyuthi ũcio nĩ mũrata waku ona mwana waku mũtue mũrata mwanake kana mũirĩtu ũmũtue mũrata na nĩ mũrĩciaga nake maũndũ niĩ ta nĩ mũirĩtu wakwa gĩthoma secondary ndamwĩraga atĩrĩrĩ Wambui wendwo nĩ mwanake mwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wanyenda ĩnda na wĩ cukuru no thiĩ ũkere mamu atĩ nĩ ũranyenda na nĩ waigua hĩndĩ ĩyo cukuru nĩguo nderaga Wambui wakwa ũkera mwanake ũguo thengio nĩ kũnyenda no ta thiĩ wĩre mamu mwanake ũcio kuona mwana ũcio ũtemũkĩgu no nĩ amwĩra thiĩ ũkere mamu mwanake no angĩgũka kwĩra mamu ndangĩthiĩ rĩu kwoguo ithuĩ tũrĩ aciari arĩa tũrarera hĩndĩ ĩyo niĩ ndakĩreraga Wambui wakwa rĩu mũciĩ gwake rĩu inyuĩ mũrarera mwĩna airĩtu anake anini mũmaragĩrie na wendo mũingĩ mũno makĩria na nĩ ndamwĩraga niĩ Wambui wagĩa mũndũ mũkũgĩa ndũgũ mũrehe o harĩ niĩ tũkamaragĩria ũguo no ti kũmakũma ũthire kũkĩ nĩ twaragie ta arata na twaria ta arata tarĩu ũguo mahingĩte cukuru ndiraiga atĩ makĩrekererio no kwaranĩria ta arata na nĩ arĩ kũhingũkagĩra na kũhingũkĩra mũrata nĩ ahingũkagĩra mũndũ mam ndĩna ũndũ ũrangia kana nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu tũhingũkanĩre ngoro nao nĩgetha tũtige he Bible ciugaga atĩrĩ tũtige gwĩkĩra ciana kĩnyiria no haha ndinona handĩkĩtwo ũguo tũtige gwĩkagĩra ciana kĩnyiria tũrĩ aciari tũmaragĩrie na wendo na unity ĩrĩa ĩrĩ o harĩa Psalm 133 hakorwo hena ngwatanĩro njega hakorwo hena ũnyitanĩri mwega na nĩgetha tũkĩrera ciana ici citũ ayuthi acio itũ angĩ ona nĩ mahikĩte ona mahikĩte no tũthiaga tũkĩmaragĩria ũrĩa mũndũ akĩagĩrĩrwo nĩ gũikarania ona mahikanĩtie nĩ twagĩrĩrwo nĩ kũmarĩria ona acio kanisa madukani mũnyitane ki na muone mũgũkorwo mwĩna maũndũ manene nginya marĩgegagia andũ tondũ nĩ mũnyitanĩte na mũcoke mũnyitane na ndungata cia kanitha ĩno tondũ nĩ wega mũno nĩo manjĩtie ũndũ ũcio na Ngai nĩ arĩ kũmũtwara kũndũ kũnene mũno makĩria mũthenya ũmwe mũkaiga ũyũ nĩ mũhunjia wa kanisa madukani rĩu nĩ atuĩkĩte evangelist nĩ atuĩkĩte mũtungatĩri nĩ tondũ ũrĩa refu ĩrĩa Ngai egũthiĩ akĩmũtwaraga tũthiĩ hau ha ngombo inyuĩ mũrĩ ngombo rĩ athĩkagĩrai athani arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ na mũmetigagĩre mũkĩinainaga mũtarĩ na ũhinga ngoro-inĩ o tarĩ Kristo mwathĩkagĩra ngombo to arĩa mangĩkora atĩ uge mũirĩtu wa wĩra nĩwe ngombo aca mũndũ wothe wĩna mbosi ĩramwatha na ũrĩa ũtarĩ na mbosi ĩramwatha ta rĩu ithuĩ atungatĩri kana leaders twĩna Ngai tũgĩtungata tũtungatage tarĩ Ngai tũratungata mũirĩtu wa wĩra agatungata tarĩ Ngai aratungata no ti kuga atĩ mbosi yakwa ndarĩ kuo rĩu ngũtinda njikarĩte gũkũ TV-inĩ ndehe ageni mbosi yakwa ĩtangĩenda ũguo ti wega tũtungatage mawĩra marĩa mothe tũratungata tarĩ Ngai tũratungata Mothers Union ndũkaigage atĩ ũratungata nĩ tondũ nĩ ũrenda Charity akene kana Charity one reke thiĩ gĩthomo kĩa Wednesday gĩa thaa 4 nĩgetha Charity akene aca maũndũ mothe tũgĩka na tũrĩ Mothers Union tũkamenyaga tũrameka nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai na nĩ thengio nĩ tondũ wa wiki ĩyo yothe andũ nĩ marerutĩire na no marerutĩra gũthiĩ na mbere na kũina nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa 40th anniversary atumia Ngai amũrathime tondũ nĩ ma Philippians 4:13 atĩ nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake ũrĩa ũheaga hinya tũtangĩkĩhota ona nĩguo tondũ niĩ ndaragia hĩndĩ ya mũtungatĩri rĩu mũtungatĩri aikarĩte thĩ gwitũ ngĩkĩaria ngĩmwĩra atĩ nĩ Ngai ũhotithagia atumia ũkaigua mũtungatĩri ena gwake ena mũthuri na ta ĩrĩa ndini witũ ũyũ ena mũthuri ena ciana atungatĩri rĩrĩa mũndũ e thukuru gũtiramakania kana wĩ cukuru wĩ mũtumia
ũgũthĩka wathĩke cukuru assignment ũheirwo wathĩkĩra mũthuri ciana nĩ ũrarora na Paris ũrĩa ũhetwo ng'ondu nyingĩ mũno no Ngai witũ nĩ atũhotithagia atĩ nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Tũtingĩhota na ũndũ wa hinya witũ, tũtingĩhota na ũndũ wa ũgĩ witũ tiga Ngai ũcio. Tũgakĩrwo ngombo na ndaiga atĩ mũndũ wothe wĩna boss handũ ũmenye wĩ ngombo na ũmwandĩkagĩre. Wĩ mũtumia na njuge tũkĩrĩ house mothers kana housewives nawe ũtuĩkage wa gwathĩka ona arĩa twĩna athuri gũgĩathĩkĩra mũthuri ũcio no ti kuga nĩ ndĩrathiĩ ngwatanĩro ya manyina na hĩndĩ ĩyo ndũmũhete maĩ ma gwĩthamba kana kĩndũ gĩa kũrĩa. Mũndũ njĩraga airĩtu mangĩũka matũthambie na maĩ mahehu ndĩmwĩraga we ona rĩngĩ atumia aya young mothers ngamwĩra we ndwamũrĩtwo Mothers Union ũngĩona ũgĩthambia andũ na maĩ mahehu, tondũ mũtumia wothe wa matha agĩrĩirwo nĩ kũhiũhia tũĩ agĩthambania moko. Na kwoguo ona wĩ mũtumia ũtararuta take kuga ndũrĩ wabici ndũkĩrĩ kwa andũ wandĩkĩtwo wĩ gwaku mũciĩ wĩ ngombo ya mũciĩ ũcio waku na ti ngombo njũru. Mũthuri hau ciana ciĩ hau ũgacitungata tarĩ mwathani ũratungata ta ũrĩa Sara wa Ibrahimu ekaga. Onokorwo tũtigĩtanaga mwathi wakwa, Sara wa Ibrahimu nĩguo etakaga mũthuri wake. Ngai arotũteithia gwathĩkaga wathĩki ũrĩa wa ma atĩ tugeragwo nĩma aya nĩ Mothers Union. Mothers Union ahonoku, Mothers Union mareka maũndũ ma goro nginya makerirĩrio na Ngai arotuĩka wa gũtũteithia tondũ tũtingĩhota tũtarĩ na ũteithio wa Ngai. Nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguanĩte nĩ ũndũ hau nĩho Ngai athagĩrĩria kĩrathimo. Kũiguana na mũthuri, kũiguana na ciana, kũiguana na family cianyu, kũiguana na andũ arĩa mwĩtainwo, kũiguana na andũ a itũũra, kũu nĩkuo Ngai athagĩrĩria kĩrathimo. Ndaiga kĩrathimo kĩanjia mĩciĩ gĩcoke gĩũke kanitha-inĩ na bũrũri witũ ikare wega na tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ o ũguo tũraigua na ũguo tũrona tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ. Ona ũguo macias maravetwo twĩre Ngai tu we nĩwe gwathana ithuĩ witũ no kũhoya kuna maru gũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũkĩonio ta kanitha tiga kũhoya na gũthaithanĩra ndeto ĩyo makũrekererio mũthĩ tũkĩhoe Ngai arũgame na maũndũ marĩa mekũmũgocithia. Maũndũ tũngĩhoya na manatitherũ na twĩre Ngai tũtikwenda corruption thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩma no ĩthire tondũ gwĩ kũndũ gũtarĩ. Ngai arogĩtũteithia tũthiĩ na mbere na kũhoya, tũthiĩ na mbere na gwĩtanĩra andũ othe, atongoria makanitha, atongoria bũrũri mĩciĩ-inĩ gwitũ kũrĩa kũngĩ na ndigano nyamũkano njũru ũkaigua atĩ mũndũ ndarenda kuona mũndũ ũyũ na nĩ wao. Ngai witũ arotũiguĩra tha ũkaigua andũ nĩ mamenanire nginya mĩciĩ-inĩ nginya andũ mũndũ metana brother na sister rĩngĩ nĩ marahĩtania andũ mumĩte nda ĩmwe tondũ ngoma ndendaga harĩa hena wendo, ndendaga harĩa hena ngwatanĩro tondũ nĩ araigua tũkĩrĩrwo atĩ harĩa hena ngwatanĩro na wendo hena irathimo. Ngai arogĩtũteithia kwendana. Thimũ ĩno guo ĩracokerio ĩrarĩa mweri wena nĩ ũhoro mwega atĩ yacokerwo hĩndĩ ya Mothers Union. Ngai arotũteithia tũtuĩke a kũnyitana na manati therũ, tũtuĩke a kwendana na manati therũ na tũtingĩhota tũtangĩteithio nĩ Ngai. Ngai arogĩtũteithia na atuĩke wega na tũcayanagĩra mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha Ngai witũ agatuĩkaga wa kuonekaga maũndũ-inĩ me mothe. Tũkĩhoyage na tũkeraga Ngai mwathani nĩwe twetereire na nĩwe tũkwĩhokete no tũteithagie gũkorwo twendanĩte kuna. Nĩ ngũthoma Akolosai 3 reke thome arĩ niĩ Akolosai 3 mũhari ũcio wa 21 ĩraiga atĩrĩrĩ, na inyuĩ maithe-rĩ tigagai kũrakaria ciana cianyu o ta ũrĩa harĩa herirwo thĩinĩ wa Ephesians. Tigagai kũrakaria ciana cianyu mũtigatũme igĩe na kĩnyiria. Nĩho ngugaga he handũ handĩkĩtwo ũguo harĩa hatikwandĩkĩtwo ũguo Efeso 6 nayo Akolosai icio 3 mũhari wa 21 atĩ mũtikarekage ciana cianyu igĩe na kĩnyiria. Nĩ maithe ona maitũ ona mũtikarekage ciana cianyu igĩe na kĩnyiria nĩ ũrĩa rĩngĩ mũmarĩirie twĩragwo tũmarĩrie na wendo. Ciana citũ nĩ mathire kũrĩ ndawa cia kũrebia mũno, angĩ ona ũngĩigua maratĩrĩra mathare, no Ngai witũ aratwĩra tũmaregerie twĩna wendo mũingĩ nĩgetha matige kũgĩa na kĩnyiria. Tũmarĩrie ona oka anyuĩte tũmarĩrie ona oka agĩtũgũgaga tũmarĩrie twĩna wendo mũingĩ na athuri aitũ taguo tũmende na wendo wa magegania nĩgetha Ngai witũ atũrathimage. Ona nĩ tũnyitanĩte kũna agathĩrĩria irathimo na gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra kũrathimwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũrumwo. Ndungata mũrutage tarĩ wĩra wa mwathani mũraruta.
kana nĩ wa mũgũnda ũtigirwo mũgũnda ũcimbe hana, ndũgathikanie thangari atĩ tondũ ndũronwo hena ũrĩa ũrakuona. Arĩa makoragwo wobici, ũkona atĩ mũndũ acuragia igoti wobici, igoti nĩrĩo rĩgũkorwo deski-inĩ, we nĩ athire mĩhang'o yake. Rekei tũkoragwo na wĩhokeku. Wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mĩhang'o ĩngĩ warĩkia wĩra. Ũngorwo nĩ arutani, ona arutani onao tũgatuĩkaga a kwĩhokeka mũno makĩria. No ti kuuga atĩ tondũ rĩngĩ head teacher ndarĩ kuo tũtigũkorwo kuo. O kũrĩa ũrutaga, kũrĩa ũrutaga wĩra wothe, rekei tũtuĩke ehokeku. Na twatuĩka ehokeku, Ngai nĩ arĩtuĩkaga wa gũtũrathima. Na ithuothe ndaiga hau ha ngombo, ndaiga ithuothe twĩ ngombo. Ithuĩ tũratungata makanitha-inĩ twĩ ngombo cia Kristo, tũgatungata na wĩrutĩri mũnene mũno mũno makĩria. Tũgatungata na twĩtigĩrĩte Ngai na twĩ na ũthingu, twĩ ngombo ona ithuĩ tũrĩ ndungata. Kũrĩa wandĩkĩtwo wĩna boss, wĩ ngombo ya boss ĩyo, na nĩ twagĩrĩirwo tũkamatĩaga na tũkamarutĩra wĩra tarĩ Ngai tũrarutĩra, nake Ngai nĩ arĩtuĩkaga wa gũtũteithia. Ndikwaria mũno nĩ tondũ na gĩthomo gĩthiraga 12:30 na mũthĩ tondũ nĩ kwa matha ndarũgama haha thaa 7. Ngai witũ arotũteithia tũikare na ũrũmwe ũcio thĩinĩ wa makanitha, tũcoka twĩ ũrũmwe thĩinĩ wa Jesu Kristo. Tarĩu korwo ndirĩ mũhonoku ndingĩrĩ gũkũ, no nĩ tondũ tũrĩ bamĩrĩ ĩmwe ya Jesu Kristo nĩkĩo njũkire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ bamĩrĩ ithuothe ona kanitha-inĩ ya Jesu Kristo nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Tũnyitane makanitha-inĩ maitũ, tũnyitane bamĩrĩ-inĩ citũ, na makĩria na kũhoya tũtigatigithĩrie, tũhoya tũtegũtigithĩria, na bũrũri witũ nĩ ũgũtuĩka wa kwagĩra. Twaigua marĩa maroka siasa-inĩ, tũkera Mwathani, ithuĩ tũkagwo maru-inĩ, ũka Mwathani wĩyarĩrĩrie. Ũkaigua nĩ kũgĩire na maũndũ maritũ, mĩaki nĩ ĩyo nĩ ingĩhire. Tarĩu ta ira nĩ mũraiguire kũrĩa Toy Market ũrĩa andũ marakuire na mathiĩ Sakaja nĩ araingatirwo nĩ tondũ mareciria hihi nĩ thirikari ĩramacina, no tũtiũĩ. Tũthiĩ na mbere na gũkĩhoera bũrũri witũ, ndanarekwo aturie hau. Makorete indo ciao ciothe nĩ ithirire, nginya amwe magĩthiĩ gũthara marakua andũ ana. Sakaja athiĩ kũu arahũrirwo na mahiga, ndanarũgama hau. Tũkĩhoera bũrũri witũ tondũ ti gũtheke, tũhoere bũrũri witũ tũgwe ndu-inĩ na nĩ kũrega mekwa atumia arĩa mareraga na kĩgi nĩgetha mahoe. Rekei tũhoe na mũno atumia acio, hakĩandĩkwo Bible-inĩ atumia arĩa mareraga na kĩgi mekũ. Rekei tũririkane bũrũri witũ, na nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ, kwage njatũkana, kwage kũgĩe na ũrũmwe ta ũcio tũrathoma thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wa gĩkeno bũrũri witũ maiguithanĩtie nĩ ũndũ Ngai nĩ egwathĩrĩria kĩrathimo. Nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno bamĩrĩ citũ ciguithanĩtie nĩ ũndũ Ngai nĩ egwathĩrĩria irathimo. Nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno matũũra maitũ tũiguithanĩtie, atĩ ndikuga ndikwenda kuona nyina wa ng'ania. Ngai arotũteithia nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kĩrathimo. Ngai witũ aratuĩka wa gũtũteithia na gũtwĩka wega, na tũtingĩhota. Nĩkĩo Philippians 4 nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Na arĩa mateithĩtio magacagũra thimũ ĩyo ya Mothers Union nĩ njega, nĩ kũmenya atumia ũrĩa me mĩhang'o mĩingĩ, nĩ kũmenya atumia ũrĩa matitikaga nĩ ũtitikire ma mũrũguo ũkĩrĩ agwĩte nĩ kũrĩĩo, nĩ ũtitikire ma mũthuri waku arĩa manyuaga okĩte anyuĩte nĩ kũrĩĩo. Mũtumia no yo arakua. Nĩ ũtitikire he mũthuri ũrwarire kana mwana ũrwarire kana mũirĩtu waku kana mũndũ ũrwarire wa hakuhĩ nawe, mũtumia nowe. Na koguo thimũ ĩyo ũngĩmĩcokagĩra kaingĩ ona ũkĩhoya, Mwathani nĩwe watwĩrire atĩ nĩ tũrĩhotaga maũndũ mothe nĩ ũndũ waku we ũtũheaga hinya. Tũkĩhoyage Ngai atũteithagie, tũhoyage Ngai atũteithagie, na Ngai arotwĩka wega, Ngai arotũrathima, na tũthiĩ na mbere na kũnyitana. Tũnyitane, na twanyitanĩrĩra bũrũri witũ nĩ ũkũhona. Tondũ na maandĩko thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 20 twĩragwo atĩ mbara ti itũ no nĩ ya Jehova. 2 Chronicles chapter 20, atĩ mbara ti itũ no nĩ Ngai witũ gũtũhotanĩra. Mbara iria tũraciona kana nĩ mĩciĩ-inĩ kana nĩ bũrũri-inĩ kana nĩ kũ, atĩ tũtingĩhota no Ngai witũ gũtũhotanĩra. Ngai arogĩtũteithia tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũnyitana kũna, tũnyitane tũrĩ bamĩrĩ-inĩ kũndũ guothe. Twanyitana na kanitha teno twerana tũgwĩka ũna, ũgo Mothers Union mena project menayo, ona toguo ndaiga mwena ũhoro wa mũcatha na harĩa handĩkĩtwo mũcatha stone, ihiga rĩu mũracaria. Ngai witũ twanyitana na ma kwĩragwo gũtirĩ ũndũ ũngĩrema tũnyitanĩte, atĩ twanyitana irathimo cikura ta mbura. Ngai wamwe arogĩtũteithia
tunyitane na tugĩe na ũhoro ũcio wa kũgĩa na wendani wa ma na wa ti-itherũ, wendani ũtarĩ na ũhinga, na Ngai witũ nĩ arĩtuĩkaga wa gũtũrathima. Rekei tũhoe. Nĩ twacokia ngatho na twagũtĩĩa Jehova. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa kĩigana o tawe. Gĩũke Mwathani ũtũteithie gũkĩhũthĩra ũrĩa watwarĩria mũthamaki wa gũtũũra Ngai. Kũrĩa ũkorete gũtarĩ na ũrũmwe Jehova, ũtũrekere na ũtũhe hinya wa kũhota kũiyũkia kiugo gĩkĩ. Ũtũhe hinya wa kũhota kũnyitanĩrĩra Ngai, na ũtũhe hinya wa gũkorwo twĩ na ũrũmwe Mwathani, tondũ twagĩa na ũrũmwe tũtingĩtuĩka a kũguoyoha. Ithuĩ tũngĩgĩthiĩ gũtũũranwo nawe, tũtingiuma moko-inĩ maku, tũtingiuma tha-inĩ ciaku, tũtingiuma harĩwe Mwathani, tondũ tũtingĩhota tũtarĩ hamwe nawe. Tondũ ũrĩa kĩu kĩa John chapter 6 verse 68 ĩroria. Tũteithie mũthamaki wa gũtũũra Ngai, gũtũũra harĩwe Mwathani. Ona rĩrĩa mbara ciaingĩha ona moritũ, tũkamenya tũkũũrĩrwo harĩwe Mwathani mwega, tondũ tũtingĩhota tiga we tũnyitire na guoko gwaku kwa ũrĩo kwa ũthingu. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa Mothers Union nĩ marathime ũrĩa marakoretwo kuma Monday nginya mũthenya wa ũmũthĩ magĩgũtungata, tondũ wĩra waku ti wa ũkombo na ti wa tũhũ. Kwĩna marĩhi thutha wa gũgũtungata. Tũteithie Mwathani, tũkwende na tũgũtũũrĩre, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ twahoya. Thank you mũhunjia witũ, Ngai agwĩke wega na akũrathime. Thank you nĩ tondũ wa gũtũririkania kiugo kĩnene na kĩa bata atĩ kĩu gĩoka mwaka maita merĩ kĩna ũtarani mũnene mũno, ũhoro wa gũikara tũiguanĩte mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ithuĩ ta bamĩrĩ ya St. Mark's Mũkũi tũikare tũiguanĩte nĩgetha Ngai etĩkĩre gwathĩrĩra kĩrathimo thĩinĩ wa kanitha witũ, nĩguo tũhote gwĩka maũndũ marĩa mothe Ngai arĩendaga twĩke na marĩa arĩtũheaga. Mũhunjia Ngai akũrathime na thiĩ na mbere na gũgwĩka wega. Nĩguo tũrute mĩhothi itũ ya kwĩyendera, nĩ tũkũina rwĩmbo namba 259 iria njerũ na 203 iria ngũrũ. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Oh,
Rekei tũhoe. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ũtũraga tene na tene na gũtirĩ hĩndĩ ũtũtiganagĩria. Nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ na ũgatũrathima thĩinĩ wa mawĩra maitũ na biacara-inĩ citũ ona thĩinĩ wa mahiũ maitũ Ngai. Tũtirĩ tũimagara Mwathani tũgacoka moko matheri. Na nĩkĩo twĩ mbere yaku Ngai gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ona gũkorwo baba mwega ũtwendete na wendo wa magegania. Nĩ twakũria Ngai wĩtĩkĩre kwamũkĩra iheo ici twarehe nyũmba-inĩ yaku nĩgetha baba mwega igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai ituĩke cia kũrathimwo nĩwe. Na wĩtĩkĩre baba mwega gũtũrania hamwe na ithuĩ, gũtũgitĩra na gũtũmenyerera. Na tũikarage hĩndĩ ciothe tũhithĩtwo hau haitharu mũno rungu rwa mathagu maku nĩgetha tũtũre tũkenaga na tũinaga ũhoro wa mũnyaka wa Jerusalem na ũhoro wa wega waku Ngai na wĩhokeku waku matukũ mothe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa na twakũhoya wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ twakũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩambate gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene rĩ mũtararĩko mwega gũgũkenia na nĩgetha nawe ũkenage ũgĩtũtungatĩra na ũgĩtwĩka wega. Wega-inĩ waku na mũrugo Jesũ twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Mwathani arogocwo. Hau niho twakinyia service itũ mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Wambui wa Joram na nĩ honokete. Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩngenagio nĩ Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩwe ũheaga gĩkeno kĩa o mũthenya nĩ tondũ akoragwo arĩ mwĩhokeku na mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ ndĩkĩmwendete ona ihinda rĩrĩ na nĩ arahe thayũ na gĩkeno gĩake. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Mahinda maya ngũhe mũtungatĩri nĩguo oke atũgeithie na atũhe kĩrathimo kĩa mũico. Mwathani arogocwo. Mũrĩega. Tũtigeithanie ici cia hurusĩrũ. Bwana asifiwe. God is good and all the times. Yes, and that is his nature. Ndĩ mwega thaa ici nĩ honokete. Jesũ nĩ Mwathani nĩ angenetie na nĩ ahete kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo na nĩ tũgũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa goro ũyũ wa Mothers ũrĩa twaririkanio ũhoro wa gũikaraga tũrĩ na ngwatanĩro. Na njugire gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ na noguo nguga. Angĩkorwo nĩ wendete kwendwo nawe wĩke atĩa? Nawe wendane. Angĩkorwo nĩ wendete gwathĩkĩrwo nawe wĩkage atĩa? Nawe wathĩkage na tũmenyerere nĩgetha tũtiranagĩrĩre twaririkania aciari tutige tũmenyerere tũtigatũme ciana citũ igĩe na kĩnyiria tũciende tũciaragĩrie nĩgetha nao makĩhote gũtwathĩkĩra na Ngai nĩ mwega na nĩ wega mũno Wanjenga nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ gũkũ gwitũ. Maũndũ merĩ itanarĩkia. Wa mbere nĩ atĩ twĩna celebrations cia mĩaka 40 torĩa ithuothe tũthiĩte tukiugaga diocese itũ tũra celebrate mĩaka 40 kuma rĩrĩa yambĩrĩirie na nĩ gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno marekwo na
atumia aya mwamona haha assignment ĩrĩa mahetwo mwaka-inĩ ũyũ thĩinĩ wa kĩama kĩa mathaci ndikonarĩ itũ nĩ gwĩka catwalk na nĩ mareka catwalk we na ĩyo ĩngĩ nĩ ya modeling moke mehakĩte wega we magakorwo marĩ athaka mũno nĩmo macindano marĩa magacindana kũndũ ũguo nĩ wega rĩrĩa atumia twakĩrwo tũke andũ magoka nĩgetha arĩa mareka catwalk makerwo nĩ arĩa angĩ makarutwo maxi na magaki encourage hau hangĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ twĩna ũhoro wa kĩmũrĩ kĩa mĩaka 40 kuma rĩrĩa diocese ĩno yoimire Thĩka Murang'a 1984 na kwĩna woko ĩrathio kana mahenya marathio na mahenya macio maigĩtwo kategori ciothe mũndũ mũyuthi wa mĩaka 18 nginya 35 mũndũ wĩna kuma mĩaka 36 nginya mĩaka 51 mũndũ wĩna 51 nginya 60 na mũndũ wĩna 61 gũthiĩ na mbere o mũndũ hatirĩ handũ atangĩiganĩra na nĩ gũkĩrĩ na macindano na nĩ tuigire arĩa mekwenda gwĩka macindano metĩkĩre tu meyandĩkithie nĩgetha tũtwarane nĩ kũrĩ na ihiko ndĩrona kĩhiko orona kĩmwe kĩa andũ marenda gwĩka celebrations cia mĩaka 40 no nĩ ngwenda kũ request andũ arĩa mena mĩaka 40 arĩa maciarirwo 1984 mwĩtĩkĩre tũgacemania Sunday tondũ ithuĩ ngenda twamũkĩre kĩmũrĩ gĩgĩũka kĩmũrĩ gĩgoka mweri 23rd nĩguo 23rd 24th 24th gwakwa kwĩ mũthenya wa Jumaine mweri 24 mweri ũyũ nĩguo kĩmũrĩ gĩkauma kũrĩa gĩkoima gĩũke gũkũ gwitũ kĩmũrĩ kĩoima Murang'a gĩkagwa cathedral ya Kiambu gĩthiũrũrũke archdiconary citũ ciothe gĩkarĩkĩrĩria Kavete kũndũ ũguo o mũthenya nĩ kĩrĩthiaga kũndũ na ithuĩ tũgakĩamũkĩra thĩinĩ wa dina rĩno itũ na no ngĩende kĩamũkĩrwo nĩ andũ arĩa me mĩaka 40 onao makorwo magĩcelebrate ũhotani wa Mwathani koguo andũ arĩa mena mĩaka 40 kindly mwĩtĩkĩre tũgacemania harĩa nja Sunday twarĩkia service nĩgetha twaranĩrie tũrie nĩ atĩa tũgwĩka hau nĩ hega ũcio nĩ ndoima ũcio ũngĩ nĩ mwĩ twĩna celebrations citũ ithuĩ ta kanitha cia mĩaka ĩigana cia mĩaka 50 we have a golden jubilee this year na ĩgakorwo ya mweri 24 mweri wa November na nĩ tuigire mũndũ wothe ũngĩenda gũkaneka kĩhiko gĩake mũthenya ũcio nĩ mwĩtĩkĩrie no nyende kũmwĩra mũndũ wothe ũngĩigua no ende gwĩka kĩhiko gĩake mweri 24 tafadhali ĩka registration o rĩu na ndĩmwĩre tondũ tũratwĩraga andũ meke kĩhiko makahũthia kĩraritwa o mũthenya rĩu mũndũ ũrenda gũthiĩ kũ register kĩhiko gĩake okorwo ndũrĩ na birth certificate yaku ndũngĩ register kĩhiko koguo nĩ andũ mambĩrĩrie gũcaria birth certificate ũrĩa ũtarĩ na evidence ĩngĩaga ũthiĩ na kĩbandĩ kĩa mũciari na mũciari angĩkorwo nĩ akuire ũthiĩ na death certificate ndũngĩ register kĩhiko na njĩra ĩngĩ koguo nĩ muona kamũrigo karathiĩ gagĩkaga atĩa gakĩritũhaga rĩu tondũ tũtiũĩ rũciũ ningĩ nĩkĩ kĩngĩ maka introduce wĩhĩke thaa ici koguo ũrĩa ũtarĩ birth certificate nĩ ngwenda kũ request mũndũ acarie birth certificate yake to harĩa tũrorete nĩ kuonanio na kwĩ maũndũ mangĩ maingĩ mũno ũrerwo ndũgwĩka tondũ ndũrĩ na birth certificate arĩa nao magĩkihikanĩtie mĩaka 50 mena kĩhoto gĩa gwĩka their golden jubilee mũthenya ũcio koguo mĩeke ĩno yothe nĩ mĩhingũre na wa andũ acio a mĩaka 50 acio tũtigacemania Sunday acio nĩ ngũmera mũthenya ũrĩa megũcemania tondũ andũ acio no mũhaka makaina rwĩmbo macelebrate Ngai kũmakinyia mĩaka 100 mĩaka 50 ti kaũndũ kanini mũndũ athiĩte ũguo ũkarũga ũguo nĩ wakinya nuthu century atĩ unĩte kalenda 4950 ũkarora na thutha agati kĩama ithuĩ tũgĩkinyĩtie mĩaka ĩyo ĩngĩ 64 mũreciria tũraigua atĩa haiya kamwatheka inyuĩ tindai oro hau rĩu koguo o mũndũ agĩkenera Mwathani nĩ harĩa amũkinyĩtie koguo andũ arĩa mena mĩaka 50 onao nĩ tũkũbangana nĩgetha nao magakorwo mena kĩndũ gĩa gũ-present mũthenya ũcio tũgakorwo na bishop witũ gũkũ nĩyo ga-preside over igongona rĩu na mũthenya ũcio nĩ mũheane na nĩ tũhetwo nĩ diocese koguo nĩ ithuĩ twĩke ũrĩa twagĩrĩire last but not the least rĩu haha nĩ njũĩ andũ matiendagwo mũno no twĩragwo ma nĩ wega tũkũra ũkombo-inĩ
kwina observation na nduraga ngirite tondu kaundu kau ni ndikonete no ngeciria hihi no nie tu ndikonete handu njikaraga rimwe na rimwe mungirora fomu citu ciothe ni ire na tumihuko githe tiguo fomu iyo ikarite na thutha ni iri gathanduku especially ne njue cianyu ni ire tukoragwo twitwa ki tukoragwo twitwa kuiga mabuku no hindi ria atumia marokire gutheria kanitha muthenya wa Friday ni mamakire muno tondu tumihuko tuu tutigagwo mabuku tutwitwo dustbin ni andu amwe mundu akahura iratu na tissue kana akahuthira tissue uria kwenda aria angi makaria thuiti makonurira hau mundu agaikia hau na akainuka ta hatari undu ekite kaindrere kai tutiye kigongona wakorwo ni ukire na giko thie withambire haria muberethi-ini hawa mbugua kana na hathutha ni turi muberethi kiharo ni turi muberethi withambe na wihure na ni kuri dustbin mundu athiete maratathi make ku dustbin ni kindly nigetha tuhe kanitha gitio kiria kiwagirire hau ni hega anga ndina tumaundu tuingi twa muthia kamuthia nune niko kamuthia fiu ni ngwenda kuga department citu ni ndongu muno na ni ire ite na ni ire hama cikomborithagia na ni ngwenda kumu request ite icio ciagurirwo no hama iguritwo no ciake cia ukomborithia nigetha ki imuteithagie no riu murona ti wega mukomborage cia guku mugacitigoro guku mugathi gukombora ingi na ni twakora igongona ria mukristiano no turakora ite cia kundu kungi no citu ire oku ire o haria kindly ni ngwenda kumuthaitha mwitikire tu promote kiria gigitu ndungituika wendagia mutu ugacoka gatiga mutu nduka-ini yaku ugathi kugura nduka ya mundu ungi no wike oguo department citu iria ciena ite mother Sunday school na youth na mena hama of course yo na kanitha ni ri hama ena mundu identifyite uria urithiaga na indo ciao mwavatario ni indo citu hurira mutongoria wa kiama twina Nancy twina Siko twina mundu witagwo Mose andu acio othe ungimahurira na kwaya twina kina wa Joram na aria angi na Esther othe mureke tuikare tucokaniririe utonga witu ithe iti wega tucokaniririe our resources tondu indo icio twarutire bia tukigura nigetha ci promotage ki wira wa kanitha kuguo ni ngwenda kumuthaitha kindly wenda kindu twina mundu uria tuhete wira nigetha take care ya indo icio citu ciothe nigetha tumenyerere tumathina tukoretwo twikuo tugerie kweheria number 2 twina mundu uria ungihota gukua ite icio na cirehe hari urenda na ciuke ciambwo na gacoka cigire ni twaiguana please tigai guthi kugura mutu nduka-ini kwene nduka itu ni hingure na ina indo ciothe hau hena mwathani aya regio ndarikia mutireke tuhoe sorry tigera hau riu hau hangi wanjora mune ajikia magerio-ini ma kaundu kangi ka muthia ni ndiratumirwo ni kwaya tondu kwaya itu ni nene muno no ta kwaya tarugamai athuri muriega athuri aria muikarite kuria muriega twi hamwe tarorai mwena uria kwaya itu ni mwena uria hana kwaya no itu ni ra disqualify thiini wa macindano ni undu wa kwaga migambo iri wa tena na wa bass na angĩkorwo nĩ waheirwo mũgambo na no ũhote kũinĩra mwathani kindly nĩ ndamũthaitha kana mũtiguage kĩina wega rĩu ĩrĩinaga wega ũguo gwakinya macindano egatĩrio last year magũire nĩ mangĩahĩtũkire nĩ mangĩainũkirie gĩkombe no makĩaga mũgambo wa tena ĩkĩinwo nĩ atumia gũgĩtuĩkaga thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ kwaiguĩka tena ĩkĩinwo nĩ atumia magĩkĩinũka ũguo athuri please mwĩtĩkĩre angoro wĩ hau
na inyuĩ mũinaga harĩa praise team akabuthia mwĩtĩkĩre mũjoinia andũ aya nĩgetha kwaya ĩtige kũhanaga tarĩ duplication ya mũcemanio wa atumia nĩguo thengio mũno ikarai thĩ rekei tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩa mũno nĩ ũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte gũikarania hamwe na ithuĩ na nĩ ũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte gũtũtongoria na gũtũkinyia haha tũkinyĩte. Mwathani nĩ tũroiga nĩ wega ũtwaranĩte na ithuĩ rũgendo rũraihu ũgatũrũĩrĩra mbara nyingĩ na ũgatũhotanĩra. Mĩeri 7 ĩrĩa ĩhĩtũkĩte ithe witũ wa matu-inĩ gũtiagĩte maũndũ maingĩ mangĩũkĩte ma gũtũthingithia. Ona ithe witũ wa matu-inĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mwega twĩkĩte nĩgetha tũkorwo twĩ muoyo. Twagũcokeria ngatho ona twagũtĩa. Twakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa mweri wa kanana ũũ twaingĩra tũgĩgũtĩaga Mwathani tũgĩkwambaragia tondũ nĩ tũretĩkia nĩ kũrĩ na kĩrathimo kĩa mweri ũyũ na nĩ tũretĩkia atĩ mweri ũyũ nĩ ũkwagĩra gũkĩra mĩeri ĩrĩa ĩngĩ yothe tũtũrĩte. Twakĩũneangera na moko-inĩ maku kumagara gwitũ Mwathani ona gũcoka mawĩra-inĩ maitũ Mwathani, twĩ mĩciĩ-inĩ, twĩ mawĩra-inĩ marĩa twandĩkĩtwo na twĩ biacara-inĩ. Twakũhoya nĩgetha ũtũme ũtheri witũ ũtheragĩre andũ othe nĩgetha nao monage ciĩko citũ njega makagocaga rĩtwa rĩaku. Ngĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na Mwathani ũtwarahũre kũu tuonete twĩ na marima ma kwaga kũiguana na gũtwarana. Ũtũiguĩre tha na ũtũcokererie wendo-inĩ waku nĩ twagũthaitha. Ngĩtĩkĩre Mwathani ona gũtũiga tha-inĩ ciaku wiki ĩno na ũtũtongorie na ũtũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roria igoro cianyu na igũrũ. Mwĩthiĩrei na thayũ. Ngai ũcio arona ngoro icio amũrathime na amũtũrie wendo-inĩ wake. Thank you very much Sir akina mama. Asante sana mũtungatĩri. Thank you nĩ tondũ wa hau twakinya nĩ twarĩkia service itũ mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo rũrĩa tũkuma naruo nĩ rwĩmbo number 307 iria njerũ na 238 iria ngũrũ. Ũndongorie Mwathani Jesũ. Thank you.